ceceni ya Inoro TV. Tariki ni mugwanja mweri-ini wa kanana mwaka wa 2025 agonyitio gani we mwiroreri wa ceceni Inoro TV haria hothe uratwamukira uri guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi umuthini wa kana ni muthenya ria tukoragwo tugicemania na mwiroreri tukiaririria maundu maria marathi na mbere thiini wa kaunti citu marima uteti urimi urigiti na mangi maingi na muthenya wa umuthi turara maundu megemainie na wikururia kana gukorwo kaunti nyingi citikoretwo cigikinyaniria ciraniro na kana kuneana motungata kuri muikari uria wa kimathurire nigetha akorwo akimamukira na njira igwete na ni ngagitwo ikuwa wa boci na kumania na hau nyambe negere kit mwaro Thegi kwa na tago ikwa ikoro akiuga turarongoreria gwikururia kwa ukinyaniria wa tabarra kuria matura-ini na makiria kuona ati tutigaretie miaka iri na thiku igiri tu niguo githurano kia mwaka wa 2027 ikoro gigitafanio no indi ona kuhuana uguo no urakora ati kuria matura-ini aikari ingi makoretwo magiteta nundu wa tabarra nyingi ukoro itiganirio itarikite ugakora ati andu maraiga utetini tahuanite ta ukoretwo ukiyukio muno ni ateti handu ha ukoro magikinyaniria tabarra itiganite cia uthii wa na mbere na koguo mani motu ukoro tukiurania hihi ihinda riu ya miaka iri itigarite thirikari ino ni kuota kuhingia ciraniro ciothe iria yagikoriro ikirira muingi na oho ni turi na atongoria guku ni magukoro magitutaria kuria o makiumite niki magikite na niki matanyite ukoro mahingitie ihinda-ini riu ya miaka iri itiganite twakunyita ugeni tabarra-ini ya uge waku ni njita Kate Muthoni no ukoro gitwandikira haria 22488 kana haria YouTube live ugikorwo na kiuria o giothe wanjire na ritwa riaku uratwirorera wiha arafu tuhe mawoni maku kana kiuria kiria ungikorwo nakio Nigatho Kate ndironire hena senator augire tamu ya governor niratuma ihinda riu ni inini muno makorwo makiongererwo ndikiwe governor mekwenda atia DMC na mekwenda atia ino ndi ndereti tuko tukimirora na warie wona twarikira ndereti-ini thiini ndi ndagika ino njitikiria Kate abe atumenyithie mamwe ma maria tukiri na muthiini wa studio cia Inoro TV. Naro tukimurika maria marahanika miena itiganite mbere atwajiriria ndereti to muthenya wa umuthi aikari aitora ria Nganahola Mikindani gicigo-ini kia bunge kia Njovu marauga ati itora riri rikoretwo na thina wa nyumba ciao kumomoka na riu maroria thirikari nene ya kaunti imateithiririe. Ino ni miatoka iria eyumiretie nyumba-ini cia aikari guku Nganahola itora riria ri Mikindani gicigo kia obunge kia Njovu kaunti-ini ya Mombatha. Aikaria ya makiuga riu maraikara na haho cia kumomokirwo ni nyumba ciao thutha wa gicunje kia nyumba ciao iria ikuhiriirie hururuka ino kugia na miatoka. Ikaja pakaporomoka kidogo kule. Tukajaribu kuweka miti. Tumejaribu kuwaita hawa wenye kuleta hizi takataka hapa. Pengine kama waitazuiwa. Lakini sasa haizuii, naona ni kama inaenda. Kama mimi hata kwangu hapo pia napo pameanza kuenda hivyo hivyo. Hata jirani yangu mwenye alikuwa amejenga nyuma yangu, nyumba yake hivi sasa tunavyoongea ilianguka hata kujulikana kama kuna nyumba. Kwa sasa hii imefikia sasa yangu inavutwa kila saa nyumba inavutwa, unaona kreki kimefanyika, uko ndani ukiangalia waona mpaka nje. Aikari maroiga hururuka ino onayo yabereirie na miatoka na hindi yothe mbura yoira ithia na mbere na kuongerereka. Mimi kama mimi mahali ambapo tunakaa nyumba yetu tulikuwa tumejenga ilianza kuanguka na usiku ukuta mmoja. Asubuhi kwenda kuamka kujaribu kurekebisha ikaporomoka yote. Riu aikaria ya marakaira thirikari ya kaunti na thirikari nene yuke thiini wa gicigo giki nigetha yambike mitaratara ya kugiriria hururuka ino kumomoka na imekirire waya cia kunyita tiri uyu. Hawa watu wataenda wapi?
na kuna hawa mabrother hizi nyumba hapa, mtu ameretire amechukua kile kijumba chake, ndio kama uchumi analipwa hapo, na sahi nyumba zinaenda. Na jirani yangu alikuwa amejenga nyumba hata ndio ya mawe kabisa, aligura kabisa aregee nyumbani, iliporomoka. Hata baada sasa mpaka leo inazidi kwenda polepole tu, kwa sababu hii movement inafanyika ni kama inafanyika overnight, polepole, hii landslide natembea tu polepole. Riu aikari a gicigo giki marathie na mbere na guikara na hahu, amu matiramenya ni nyumba ciao ingemomoka, magithie na mbere na goita takataka thiini wa kiharo giki, kuona kana takataka ici ni cikugiriria nyumba ciao kumomoka. Handu-ini ha Inoro TV kuma Nganahola, Mikindani, Jomvu, kaunti ya Mombasa, ni nditagwo Francis Madi. Thegio Made nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kisii nĩ mambĩtie ũthuthuria thutha wa kana ka mĩaka 3 gũkorwo gakuĩte. Kũrerĩkana kana gaka karatigĩtwo na mũruti wa wĩra mũkarori, no thutha wako karakorwo gakuĩte na kaigĩtwo ũrĩrĩ-inĩ, mwĩrĩ wako ũkĩrĩkana ũrarĩ na irema cia gũitwo o hamwe na ndũndi ingĩ. Mwĩrĩ wa kana gaka ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kisii wetereire ũthuthuria. Nikakuja nikapata mtoto amekufa. Kitendo ambacho kimefanyika leo ni kitendo cha aibu na ni kitendo cha kishetani, kwa sababu mtoto ambaye ni wa miaka 3 anapopatikana amenyongwa na ni mchana, ni kitu ambacho kinatushangaza. Kwa hivyo ningeomba tu kwamba tafadhali wale ambao tunaishi katika jamii tujue kwamba watoto ni watoto ambao ni baraka kwetu. Hata kama mtoto labda amekukosea, usichukue hatua kama hiyo ya kumwadhibu ama kumnyonga mtoto. It's a shameful thing. It's a satanic thing. Mwendo wa saa 7:30 nilipokea simu kwamba kuna mtoto ameaga. Wakati nilifika katika boma ya mzee Mokua, nilipata kweli kuna mtoto amelala, na inasemekana kwamba mtoto alikuwa sawa asubuhi, akapewa chakula, akaenda kutembea. Sasa wakati nyanya yake alirudi, ambaye alikuwa ameachwa na mtoto, akapata kuna mtoto, akaanza kumtafuta. Baada ya kumtafuta kwa muda, kurudi kwa nyumba akapata mtoto ameketi karibu na mtungi na ni kama amelala usingizi. Sasa mama nyanya yake alijua kwamba mtoto amelala usingizi. Akamchukua, akamtoa nguo, akambadilisha, akamlaza kwa kitanda. Lakini vile mwili yake ilikuwa, akakuja kugundua baadaye kwamba mtoto alikuwa ameaga. Naro tukimreka ciĩgiĩ gĩthomo, arutani 66 kuma kaunti ya Taita Taveta nĩ magunĩkĩte thutha wa gũbundithio maũndũ ma ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ gĩkundi kĩoĩkaine ta Tech Kids Africa kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Arutani maugĩte atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa bata kũrĩ o, amu nĩ kĩramahe mweke wa gũbundithia arutwo maũndũ matiganĩte ta AI gĩthomo-inĩ kĩao kĩa o mũthenya. Thirikari ya kaunti ya Taita Taveta yugĩte nĩ ranyita ũndũ ũyũ guoko na atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra thukuru nĩ ciamũkĩra gĩthomo kĩa ũtaaramu wa kĩrĩu. If you are seated there and you have a TSC number. Thank you so much. Yeah. It's an invaluable program in that the teachers have been well equipped with resources and also skills that are going to use in order to equip their learners with the digital literacy skills so that we can be able to achieve our outcomes effectively. Wako hata na mipango zaidi kuhusu maktaba zetu kwa mambo ya research ambao wako nayo katika moyo wao, mambo hata ya internet connectivity, na wamesema wako njiani wanakuja. Ni mambo mengi watatusaidia, na kwa kusema ule ukweli, kama idara tutaenda kufaidika sana na wanafunzi wetu wanaenda kufaidika sana, na ile culture ya masomo itaweza kusambaa katika sub-county zetu zote za Taita na Taveta. Kwa hiyo imewezesha walimu kuweza kufunza masomo ya kidijitali, that is coding, animation, na imeweza kuwafanya waweze kucompete globally for opportunities that other children or learners in other countries are also going to be competing for.
kumania na haha tukorwo tukianjiriria ndereti toigia muthenya wa umuthi kuria toria tukwirite tukianjiriria tukorwo tukiariria ciigie gwikururia o hamwe na kwigucia kwa ukinyaniria wa tafarira cia uthii wa na mbere kuria matura-ini na ni tafarira itiganite kuma kuri waki wa farafara utambia wa mai na thitima o hamwe na gutigira ati motungata ni marakinyira muingi na njira iria yagiriire na makiria turarongoreria kuona ati tutigaritie miaka iri niguo tugithie githurano kia mwaka wa 2020 gwanja indi kuria matura-ini muingi no urateta makiria gwoka ni waki wa farafara kuria andu ingi makoretwo makiuga ona thengia ya kwirirwo tafarira ici na amwe ao kuona ginya maragita na mashini cia kuruta wira cia kinya mithenya minini thutha wocio mashini icio o hamwe na ngari icio cieheraga na igatiga aikari na thina o uria mari naguo nitukorwo tukirongorire no na njira ndikadikiru na oho no tukorwo tukiurania hihi uteti ni ukoretwo ukiyukio na njira nene gukira ukinyaniria wa tafarira cia uthii wa na mbere nitore na atongoria kuma county tiganite niguo tuikorwo tukiona uge wa county tiganite twina Nairobi twina Murang'a nitore na kuria Naikuru na oho nitore na county ya Nyeri na ndikitwo mohoro mari kuria matura-ini niguo gukorwo makioya uge wa aikari kuma mene tiganite na onawe mwiroreri no korwo gitwandikira ndumiriri yaku kana ungikorwo na kiuria o giothe ukorwo ugitutumira kuria YouTube live no anjiria na ritwa riaku uratwirorera wiku ucoke urumire na kiuria kana mawoni maku ihinda-ini riri ngutuma mwena uria ungi kuri Ikwa wa Mboci niguo twikorwo tukianjirira ndereti Ikwa mwaroni waku nĩ ngatho Kate Muthoni ndakwamũkĩra na njĩra njega na nĩ watariria mwĩroreri wa Inoro TV marĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maingĩ nĩ wĩkururia wa maũndũ na makĩria tabarĩra kũrĩa kaunti-inĩ na andũ arĩa mũno makoragwo makĩrorwo rĩrĩa kwagĩa na wĩkururia nĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio nĩo morotagwo makerwo mũrĩithi ndagĩta barabara ĩna ndĩakĩtwo twathi kũrĩa Moro wakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gware handũ hana hatirĩ maĩ kana hatirĩ na kĩ nĩkĩ gĩtũmaga hihi nĩkĩ o marĩ ta atongoria monete gĩtũmaga kana makorwo magĩtindĩkwo makĩria no nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra reke ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio mwena wakwa hakuhĩ na niĩ nĩ mũrĩithi ndagĩta akiumĩte kũrĩa kĩrĩ Mũkũyũ kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri ngwĩciria kũu gwĩ thayũ gaithi mwĩroreri nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ thengi mũno Ikwa na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa TV ĩno ya Inoro nĩ ũndũ wa gũtũ invite gũkũ nĩ ũndũ wa kwaranĩria na athikĩrĩria na eroreri aitũ kuma kũrĩa Mount Kenya kũrĩa Nyeri na njuge ũmũthĩ njũkĩrire tene mũno Ikwa tondũ nyambire kũroka kũrĩa Aberdare Technical kũharĩria arutwo arĩa mareka igeranio cia NITA na nĩngwenda kũmaish all the best na nĩ tũrakĩ-look forward kwaranĩria na kuona ũrĩa tũngĩtwara development thĩinĩ wa matura maitũ ma counties citũ nĩ ngatho mũrĩithi Bwana Gware geithia mwĩroreri na warĩki kũmũgeithia tũkwambĩrĩrio harĩ we nĩkĩ gĩkĩ inyuĩ mũrĩ ta atongoria MC na makĩria kũrĩa kaunti-inĩ kĩramũhinyĩrĩria mũno na maita maingĩ gwaku nĩkuo andũ marokaga rũcinĩ makĩenda motungata makĩenda gũthondekerwo gabara nĩkĩ gĩkĩ kĩramũtindĩkĩrĩria makĩria inyuĩ ta atongoria kũrĩa kaunti-inĩ Hamarĩtwo makwa nĩ Joseph Ngware MC wa Moro ajoe kanyaga koguo ngeithie mwĩroreri wothe wa Inoro TV na andũ a gwitũ Moro ndĩmacokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri mũnene nyonete kuma rĩrĩa maheire wĩra njuge tabarĩra nĩ cikoretwo cikĩgucia makĩria na cikoretwo cikĩgucia nĩ tondũ ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ta kũrĩa gwitũ county ũhoro wa maendeleo mũno ũtindĩkagwo nĩ gavana eroreri enzangu ungiona gavana mungicagura gavana utarĩ na kĩoneki kĩa mũraia maendeleo matingĩkinya no mungicagura gavana aggressive ukinyeria raia maendeleo nĩ marionekaga koguo tabarĩra nyingĩ cia maendeleo ciĩgucagia nĩ gũkorwo mũbango wa county kana mũbango wa executive ugakorwo ndũrakinyanĩra wa kũhingia tabarĩra icio thĩinĩ wa county governor no ukoragwo hetwo the executive powers cia kurehe maendeleo thĩinĩ wa andũ arĩa mamũcagũrire nake MCA wĩra wake ukorwo nĩ represent kana gũtindĩka maendeleo mahote gwĩkĩka kũrĩa matũra-inĩ koguo angĩkorwo governor ndarenda maendeleo mekĩke maendeleo matingĩkĩka no governor angĩkorwo hinya wake wothe ũrĩa naguo atige maũndũ maingĩ auge ekwenda andũ makinyĩrwo nĩ maendeleo andũ nĩ megũkinyĩrwo nĩ maendeleo yes tucoke he ndagĩta
Bona gware uga makiria maitho moerekeirio kuri governor. Ru muthi utwarora muthenya wa ira ni kuri na motion kana ndereti iratemanirio kuria mwena wa Kericho ya kuhagura governor ugugitwo Eric Mutai. Mamwe maundu maria gware araria ni manimo maratwaririria county ikorwo citekuruta wira na makona ega kaba kumweheria. Thank you muno na juge uguo mwenzako aria ni horo wa ma na juge maundu maya ma uthii wa na mbere county magiragiririo muno ni undu wa issue political na teyo yagwetwo ni gware ni political ona kuria impeachment rathi na mbere ni political ringi kwi handu MCAs aria marutaga wira oversight na implementer ni executive cogoragio ni governor maraga uko makiguana ka maundu magekwo uria matagirire na koguo neo ne reason yemwe yago riure kuragia kigiano kiu kirathi na mbere definitely development igikinyira mwana inchi no still ni kuri maundu external matuma uthii wa na mbere ukwame. Number 1 county governor ni watho wa bururi na koguo ungirora watho wa bururi kwina act kana bills ire itumaga development itwike kicked off kana kwajiriria thiini wa counties cito kana kudro besha thiini wa treasury tondu ndungikiruta development trakiri besha. Number 1 gwi kindu gitagwo Revenue Allocation Act na hetukagirio kuria National Assembly rimwe ni itwikaga cia kudire muno koguo rire ya ndire ona mungiko muhetukitie budget mukauga ndowo kabareno watho uri utahetukite nigetha mbeca ciuke thiini wa county ndungikorwo wa kwanjia ona kugiko kwina harmony thiini wa county assembly na county executive ta kuria Nyeri tutikona thina kwina kindu itagwo good working relationship na nikio county itu ikoretwe kiritwo the best among the many counties thiini wa Kenya. Reu wauma hau okorwo ni Senate ukaigua ni maragiana na National Assembly matiraiguana koguo ndu ucio kadire kindu kingi ni ati mbeca ona cia hetukio mawatho county ikaga ku receive mbeca ciao ihinda riria riagirire koguo na ndungikorwo twina mibango miega bado ndingika atia ndingithi na mbere ningi ugakora nginya kwina uhoro wa gucontrol riu office itagwo control of budget na independent na ukona ni maruta wira na treasury ya national riria gutari mbeca maga control counties ikaga gukorwo igispend be ikakorwo approvals ukona waheana wira nukaga ku approve ndiriga koguo sometimes mwanaici no akorwo akiblame MCA wake ati ndarutite wira no kwi maundu mamwe mari out of control tondu marahurirwo na kure iguru koguo ni already ngiuga ni atiriri reke watho uhetukio timely uria wagirire icio nicio system ile ciagigwikirwo nigetha nie ta county assembly ndahetukia budget yakwa ndigukorwo ndahetukia no ndiri na mbeca cia go spend nigetha ona tungikorwo governor ni turaruta wira harmoniously na kiahote go spend mbeca iria to allocate thiini wa assembly. Nevertheless oguo akiuga no tukorwo na mbeca icio no ningi county assembly na governor na makaga gwika ate ukorwo makiiguana. Case study ni ukorwo ati governor arenda program ino tugathi tugacenjia na kitondu no implement akarega gwika ate oguo in terms ya no tugire kwi internal within the county na external forces iratuma uthii wa na mbere ukorwo kiblame na nikio civic education kuri mwanaici yagiririe nigetha ukorwo no blame MCA ri ukamenya wira MCA ni arutite kana ndarute arutite undu kungi ukigwika nginya kuri assembly gitwika itihetukagia budget ikadire and ungispend mbeca cia county taketukiti budget so there are a lot of things ikoretwo ko ni ngatho tondu mundu uria murikagwo muno ni inyue na nikio ndirenda inyue mukiaria mugatwira tumurikagwo ni undu muna no una niguo koragwo ukigiririria tukorwo tugikinyaniria motungata kuri we Wanjiku. Kate ngiguikeria mwaro ni wega nigetha tukorwo twagitwarithia tukorwo tuiganaine nigetha ona wageni aria ukiri nao makorwo nao makimenyekania na tuigue mario wao na muno hau ni harahutio hau ha political issue ya gutwika makiri maguciririe na makaga gukinyanira kuri Wanjiku uria arenda na mwiroreri uririkane twakwirite no twandikire kugerera 2288 kuria kwa YouTube na Citizen Digital ona kuo turi kuo. Kate akoni ranyamukira mwaro ni waku.
Thenge muno ikuandra kwa mukira o wega na nitumwatanjiriria ndereti itu na njira iria yagirire ntwaigwa muriithi ndagita akiuga ati aikarire muona matikoro makimenya tafarira ni ya MCA ni ya mubunge kana ni ya governor naguo mwena uyu mwiroreri ndina Sospita Mubi ucio ni MCA wa Kuria Roysambu kuni county ni ya Nairobi na oho ni ndiri na Moses Gashoi ucio nake ni munini wa speaker wa Kuria county ya Murang'a na tukwanjiriria nawe Gashoi utwire Murang'a kuhuana atia ni wega muno Kate ni ngwenda kwamba kwa mweke uyu ngeithie mwiroreri witu wa Inoro tafarire no yauga waku otoguo igajitawa Gashoi thuragirwo wodieta Kihumbu-ini kuria Gatanga sub county na ndagithurwo twagithii kuria Murang'a aria tuthuritwo nao magakiheo igiririki wa guhe kura ciao ngamatongoria ta deputy speaker wa bunge ya Murang'a na njuge tafarire no tuteithagia muno na niteithagia Wanjiku na tafarire no yanyu ya uge waku ni gutura muno tondu ndigeragia gukinyira Wanjiku kura gwitu Murang'a tutire na uru ithu tugaga kuria kazi kwanza siasa baadaye na no no ithu tugikoragwo na ngumo ya gukiandika marua ma kuonania na kuria bururi urorete na ni ngwenda kuga muthenya wa keri sitting ya kiroko ni twari no ruguria wa digital kana e-parliament kuria bunge gwitu twenda guthie paperless tutigaye gukuania mafailo tukoragwo turahũthĩra mitandao na ni tukiri ageni magiukite kwirorera ni twari na speaker wa kuria Bungoma county na speaker wa Kirinyaga ni mokite guthoma tondu tuga Murang'a ni ku andu mokaga guthoma ni ku andu mokaga benchmarking tondu ithuĩ twigire ni tukwenda kurutithania wira ngiuga hanini uhoro ucio wa ndaigua mweshimwa wa kuria Naikuru gwetwo Mr. Gware akiuga uhoro uria executive na parliament magi kurutithania wira uguo moiga county ona rĩrĩa iraremwo nĩ kũruta wĩra tũmbũrĩmaga thirikari nene national assembly tondu mahanaga ta mena competition na county assemblies ugakora mawatho marĩa magĩ nĩ kũhetũkia nĩgetha mbeca ikinye na ihenya matirahĩtũkia koguo ndĩrenda gũ confirm uguo moiga atĩ ithuĩ tũgeragia kũnyitwo gĩthua nĩ thirikari nene na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka ũguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo to complement one another not competition no kuria gwitu ni tugikorwo na very good working relationship na executive na nye njugaga ithuĩ twina munyaka tondu governor witu irungu wa Kang'ata ambĩrĩirie harĩa macinani kwĩ ndĩ arĩ councilor ĩrĩa makancilor metagwo councilor ona ni ndakĩrĩ councilor ona nĩ njũĩ koguo nĩ ekũhota ku understand maũndũ macio maingĩ na marĩa county ya Gatanga ona ya Ithanga na Murang'a in general na ndimere mathi na mbere gu support program ino ni tondu ni program njega. Aya thegi muno Sospita riu tuguka kuri wewe muruti wira Nairobi mucii munene wa Kenya ni takaigua Gashoi akiuga ati ni tona thirikari nene kiingirira uruti wira wa thirikari cia county ndikwe kana Nairobi mwena thina ucio na makiria kuona ati niguo mucii munene koguo maitho mothe ni makorwo marorete Nairobi. Okay, wabere reke njoe mweke uyu gucokeria Inoro ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka ga gukorwo ngiariria mwiroreri na makiria muno uria wa kuria Roysambu na Nairobi in general njuge mamukire ngatho ciakwa muno kana ngeithi ciakwa muno andu a Roysambu na ngiuge no tukienderea te wega wakeri njitikiria ndume kiria ndumiriria kwa ya pole kuria andu aria marahirirwo mwaki andu a kuria Marurui ni family imwe na ni muthuri uragiakiria ciana ciake nginya tunyumba hau uguo so ni family inyanya Mr. Mwaura Gatereba na ngiuge tukirio hamwe nginya uhoro cio wa macakaya wa kiria wa fundraising uhoro ngi ni macakaya ndumiriria kwa macakaya kuri Madam Esther Karani ndio ndo wa muthuri waku na ngiuge onawe atukirio hamwe njoke mwena uyu ungi Kate ngiuge wa mbere ndetikaniria na MCA wenzangu that hena haria national government ni play a role hari wira wa county but Kate ndenda tusondorore horo na njira ndikiru kidogo na njira ndikiru ndirauga atiriri tari twambe twiyuria atiriri bururi uria wikaire ri kana county uria structure ri niki gitugaidagi I agree number 1 twina katiba katiba iria tuhete roles cia devolved government and force juu na kina kaheana mitaratara iyo yothe but handu haha hena disconnect idoraga ungirona mabururi maria menderete ri he kindu gitagwo master plan
master plan ri nigeragia kuheana atiriri kioneki kia agikorwo ni itura ria kiria Roysambu kana horo wa Nairobi ikaheana picture that in the next like 30 years kana 2050 where do we want to be sawa na ni warora ri daisi totire kindu ta kiu kirato guide ta fururi na counties na gutini hanini meshamanio no ya devolution conference thithia kwaririria rucio rwa county kana guruga ne thiaga kwariririo na twina devolution mweri uyu ngwiciria rekeka kuria Homa Bay na kwambiriria next week but warora ri yukaga kwaririria ndiko masaji ngo yani tuindo tunini tuthu twa guku iguru no kuria kihumo ri na niho ndirenda gugutwara kitiri uria mabũrũri moya mangi mananja wakagi njugi atiriri o bũrũri ni uri plan yayo guo sawa na master plan makauga atiriri turenda kugia na kioneki in the next like 20-50 years to come haha niho turenda technology wise infrastructure wise health wise maundu tamacio guo riu ri thini wa Nairobi for example gereriria Nairobi ri master plan ito tutibefuataga na riu master plan iyo ri niyo efatie agikorwo ni governor akeigira na political party ĩrĩa ĩraingĩra ĩrute manifesto yayo kana yaraini manifesto yayo na master plan ĩrĩa nĩ ũranyita nĩgetha mahote kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩingĩra thirikari ĩno nĩ tũgũkorwo mũno tũkĩrongoreria maũndũ ma uhoro origitani nĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria uhoro wa mabarabara na maũndũ ta macio guo are you getting no rĩrĩ mũrangaidwo nĩkĩ ni master plan ĩrĩa nĩ tũranyitana rĩu wambĩrĩria kũruta wĩra rĩ harĩa ũgatigira rĩ onori ungi agioka kuoerera agoka kuoerera kindu kiria ki in line na master plan area mugethi kuria kienda twacagurwo thirikari yaingira ri he kindu gitagwo CIDP County Integrated Development Plan County Integrated Development Plan ri kitire ni ri heaga mwananchi kamweke ati gakuga atiriri gaguteithia thirikari miaka eno riu mwaingira ri maya nimo maundu maria turenda mutwikire maya nimo maundu maria me mashinani. Now look at the disconnect here Kate that haria before tuthurite party ino kana governor uyu ni ambiria tuhe manifesto yake ria we athugundite agikorwo research ni yake establish team yake igithie gika research so maybe aria magika research but ni atuhe manifesto yo ni tuoka riu after guthurwo niguo riu tureta wananchi kumoria kindu kiria turenda meke atia marenda tumekire so there is a disconnect there kindu kia mbere tondu tufatie gwikorwo na manifesto yukite mbere yani kiria CIDP yukite mbere nigetha angikorwo ni governor ri makigaidwo niyo so ni disconnect ino ndirauga ni atiriri manifesto ino wathurwo ri ni governor ena ni afatie gucoka hari oguo athurwo aria raini manifesto yake na the concerns of the Nairobians ne turanyitana hau Kate nigetha riu ri ucoke uingire hari hambirie kwiyuria atiriri manifesto ino iri ndirathondekaga is it in line with the feeling of the people and what people want the expectation of the people so uria raini hau oguo and then riu urute manifesto igi area in line na master plan na the feeling of the people so egoka ni gukinyaniria mawira tamaria governor uri orarutirwo aranjiriirie no ndanarikia mau na momoyagirwo kutondu tonete tabarira imwe igitiganirio tondu cia governor uria wathu niho hau riu ndorete good riu hau niho ndiroka Kate riu ri kwauma hau uguo ri uria tukoretwo nigetha tukinye he project ta icio ithuĩ tukoretwo tuki operate politically umuthi uyu mundu urageria kuga one term maendeleo make ne is a no ni turanyitana na noguo kesi iri yari ho hindi ya UDA na Jubilee hindi iri yari ho ri andu aria mokire na UDA ri he undu andu imagwo maendeleo macio ni turanyitana riu ri tugagithie let me give you an example na thirikari iyo irari ho ya Jubilee na kiria ni mwakihotomia andu aria maragithie na UDA kana aria ma campaignagira UDA hindi iyo ni magithie mahotomio tamu yothe ni mauma alafu nimekira campaign thirikari yao ni eka atia ni yoka so now what happens is that ithuĩ twaingira kana thirikari iria yaingira ri muroka kumira ihitukie budget urera wa eshimu aya mahitukie budget ithie rute project iria o mata considerwo tondu hindi yo mari murengo uria wa consider goti murengo uria wa thirika riu urambera mahitukie budget na tire kindu kiao hau uguo na andu aoraia ni etereire nao mamarutire maendeleo matingihitukia
So automatically that becomes a stalled project. And that is what is happening in this country. No, if these things were aligned, the manifesto, the master plan, to guide to tigi horowe wa siasa. Na modu etekerio democracy ya tuga to heto ne katiba ito. Modu agekoro ne bwana Moses, agekoro murogo fulani ni muitekeria korogo. Na dikamuhotomie data governor, data orio gegekone ne mutogori wa Afrika ke. Ado matiga subject to hare kiodo kio ya godutokanio todo e morego ke. So how many hokido kia bedestall projects new gejoria sikoreto sikiuma. Number 2 ni horowe wa bureaucracy in terms of procurement processes. Project kige ka implement okiti. It is taking more than 6 months. Documentation processes ukauma ofisi no na kiria kitu kidogo bado eo di kolega. Todo na ofisi isi oguthi gupushirwo kindu na ni andu aria mahetwo wira marutire raia kiria wira. No urakora wewe mweshimiwa tondu niwe wina mandate ni ura subject to hali vetting in public we no ura have gutengera wabici cio guthi kumaharakisha tafadhali nyamu ino ya farafara ya Roysambu ikinyite are you getting as of which mundu uri wa farafara ni wafati ukorwo na burden iyo ya gukorwo akirutira andu wira nigetha thirikari yoneke ni ireka atia so and how ni how tukwira mwiroreri muno agerie ku understand role ya MCA muno niyo kuga but mundu uri ufati kurutira mona inchi wira ni governor na county governor ni tukorwo tukirora mawira ma MCA ni mariku ma governor ni mariku na mabunge ni ariku niguo mwingi wetie gukorwo gitukanirwo muno makiria guka ni waki wa farafara no ihinda-ini ria mwiroreri ndenda twambe tuthie kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria nguririkania umuthi ni kuri na ngucanio igiri cia mbitika cia CHAN ikiharo-ini gia Kasarani o hamwe na kuria Nyayo guku Nairobi kuria timu itu ya Harambee Stars matanyitwo gukorwo magitungana na timu ya Angola na oho na kuo Nyayo DRC Congo magukorwo na bururi wa Zambia ihinda-ini ria nyitandire na mwandiki wito Festus Lango niguo atutaririe kuri uria maundu marathie na mbere ku na meharira marathie atia na oho Lango no ukorwo gutariria ehi ni farafara ire ku igukorwo ikihutio wona betika ici cia njiriria na niguo mwingi ukimenya niku ugwithema nakuo Lango mwaroni wako Lango dio kana ni urajigua weku Kasarani ututaririe uria maundu marathie na mbere na makiria undu andu makoretwo makiuria ni uhoro wigie farafara kuhigwo ihinda-ini riri ndiratariria ati Lango ekuria mwena wa Nyayo nitokoro tugicemania nake ihinda ritari kuraya mitambo ni ikorwo na gathina kanini Nithengio na ni muratwamukira na njira igwete kuma guku kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi kuria umuthi kana mehariria magucanio ya gatagati-ini ka DR Congo na timu ya Zambia irathie na mbere indi ona kuri uguo nitugwititwo guku turi andiki a mohoro ma mathako gukendwo kana ministry ya ugiteri guku bururi-ini tongoretio ni mwandiki mukaru ni yuma na giikaro yuma igena giikaro na andiki a mohoro a mathako guku bururi-ini nigetha mariririe ndeto irakorirwo ikiyumiria muthenya wa ira kuria kiama gia kuramata mubira wa maguru gitaru-ini kia Africa kiria kiuikaine ta CAF nikirakorirwo gigiteta gikiuga ati ni kwari na mitaratara ya ugiteri ya twikire ya kunwo muthenya wa Sunday riria timu ya bururi wa Kenya Harambee Stars yathakaga na maundu maria kurerika matwikire makubunjwo ni gutwika ati parking ya haria ngari cibati gukorwo cikiigwo kana igipakwo ni hari na gicanjama gia tuthukire undu uria weyumiririe ati ni kwari na ugiteri ndwatwikire wa kurorwo uria kwagiri kana mitaratara iria yagathikitwo hau parking ni ndiakorirwo ikirumirirwo na gwacoka gwatwika kana kiama gia CAF ni kiraugire ati ni kwari na ngucanio gatagati-ini ka macambiki aria makoretwo makienda kana aria mari raini-ini makienda rira tigiti ciao cia thurimagwo nigetha maingire kiharo ni kwagire na kindu twitaga na githungu stampede na stampede ni kiundu giukaga kana gukagia na ngahiha undu watumire ona mitaratara ya ugiteri ya gathikitwo kiharo-ini kiu hindi yo ya guthurima tigiti ikorwo ikiagararwo na no kuratwika thini wa block D ni kwari na macambiki makorirwo magiakia mwaki makiria riria makungwagira uhotani wa Kenya thutha wa kurikia guthaka na timu ya DR Congo na kiama gia CAF gikauga
gwakio kwa mwaki uria ni kuonania hari ugiteri kana hari mitaratara ya ugiteri itakorirwo kana itakorirwo ikirorwo uria kwagirire ni maabitha a ugiteri na gugatuika no kuonekire mutwarithia wa nduthi umwe waingirire na nduthi na akianjia kumitwara gatagati-ini ka macambiki aria maingira kiharo-ini gia Kasarani no guo gugatuika tondu nduthi ni igiritio kuingira hena uraihu uria nduthi hetwo kuma kiharo-ini no ino ni yaunire watho na ikiingira nginya kuria gwakoretwo gugikananio koguo ni maundu maingi muno kiama gia FKF kiu ni gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini gicukiirwo ni kiama gia CAF undu uria turonire nginya muthenya wa ira kiama giki gia CAF gikigathikira kiama kia FKF fine ya ciringi milioni 2.5 na kuratuika angikorwo ngucanio iria ingi iroka kiama gia CAF ni gikuremwo kuiga ugiteri hahota gukanakorwo na maumirira matagakorwo mega kuona Kenya yahota gukana tunywo nio mahetwo mweke wa guthagania ngucanio ya final na mahota gukana tunyukithio mweke ucio utwarwo either bururi-ini wa Uganda kana bururi-ini wa Tanzania kuria gutari kuragia na ngahiho yothe koguo ni tugwititwo guku twaririo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugiteri orodumwe na maabitha akiama gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini FKF na ni megutongoretio ni muikariri gite wa kamiti ria tureta lock committee ya guku bururi iria iratabarira mbitika ici cia CHAN nigetha maririe andiki a mohoro maybe makorwo magitwira uria megukorwo magibanga thiini wa ngucanio iria iracoka na toria ngumwirite ni tugukorwo na ngucanio ya DR Congo na Zambia umuthi iguthakirwo kiharo-ini giki kia Nyayo na ni twarikia kuona andu aria maabitha aria a CAF kana aria mahetwo uigiriki-ini kiama kia FKF ni megukorwo magithurima aria megukorwo magithurima tigiti wa macambiki aria megukorwo magiuka guku me haria gate 3 niho marabangwo nigetha matigirire mihango ino ni yakinyanira na koguo ministry ya ugiteri ya tuhe mitaratara iria maragathika thiini wa ngucanio iria iracoka makiria kiharo-ini kia Nyayo tondu nikuo timu ya Harambee Stars gukorwo igithakira ngucanio ciayo ciothe inya cia makundi ni thakite ngucanio imwe gatigaria ithatu koguo kuu nikuo gukorwo gukirorwo muno tondu ukirora kiharo kia Nyayo Sunday gitiihurite muno uria kiharo gia Kasarani kiihurite koguo ni tuguthikiririo ame gukorwo magitwira mitaratara iria megukorwo makigathika ni undu wa ngucanio iria ciukite niguo gutigirira kiria kiahanikire Sunday gitirahanika. Kate na ikua kwanyu studio. Thengio muno Festus no tuguthie na mbere kwaraniria nawe niguo tukimenye uria maundu marathie na mbere kuhanika mweno ucio na riu tugithie na mbere na ndereti itu o kuria turarongoreria wikururia wa tabarira cia uthii wa na mbere kuria matura-ini matiganite ndona kuria Murang'a aikare makiuria barabara ya Mwambato guthie Riverside o hamwe na barabara ya Ngoi-ini guthie Gikingi no twira kana ku niku niki barabara icio irekururia. Thengi muno Kate ni undu wa cikiria kiu iyo ni barabara iyo yeto ya Ngoi-ini guthie Gikingi ni barabara ya rami yambiriirio ni mujumbe uria wari kuo miaka ta 15 mithiru wetagwo Peter igikinya handu hetagwo Ngoi-ini gitiganirio mujumbe uria wokire thutha wake nake akimitiganiria ndamihutirie na kilomita ta 3 uria wokire thutha ucio wake the immediate former nake oka akimirorera ni njui andu marori uguo ni tondu barabara iyo ni njuru muno ona tukarito nini turathiuruka kuraihu muno tondu ina mitaro minene muno na nika section kanini muno nake mujumbe uria wikuo neriga gutwirira ni wega muthikiriria amenye iyo ni ya national government neriga gutwirira agatwira contractor oka January iyo irathiri January no tuli mwaka uyu riu tugetereire tutikika ni January gwituika February kana tuike November koguo ni wega muthikiriria ucio woria kiuria kiu amenye iyo magini kuria mujumbe uria wikuo ona yo ya Riverside guthie Mwambato ni iriga kwa kurimwo ni andu akera matumitwo ni mujumbe witu kirimwo na ndekirirwo kindu na riu nikio kiratuma morie na maroria tondu tuu tungi tuothe twamikira tuu twa guthie kuma Karinga guthie kundu gwetagwo Gacororo tuu tuothe twi hau hakuhi turia twitwa county ni twikite nikio kiratuma morie uguo na ningiriga kuria uhoro wa bara iyo twi handu igongona-ini ria bishop ungi ngikirorwo na maitho moru na ngikoromokerwo koguo na ni ndiramera matengere haria office nao makiurie tondu ni ndigukenda kwiringirwo ngundi koguo ni wega gucokia kiuria uguo. Aya, thank you. So hospital na njira nguhi tu onae gwaku mweri wa April mwaka uyu ni tondire ikari magiteta nundu wa barabara kuria ona mai kurirwo makihinga barabara thina ucio ni wasaririo kihonia na barabara iyo ni iri rungu rwaku kana barabara iyo iri rungu rwa county kiria county government ya Nairobi tondu ni ria ya Lumumba na niyo andu maandamanaga wa mbere njuge county ni okire ne ki ka purchase
tumarima ore igithingathinga hau although to expectagi mekeri carpeting kuma Kamiti Road nginya haria junction ire ya guthi na USIU na nega stretch ka kindu mita about 250 na that is too little for Roysambu igigiria gwiciria matire mararuta wira ucio. The other thing Lumumba First Avenue ni ma promise te ni mekurehe grader na maite moramu for starters undu ucio nduri urekika nginya thaa ici. However budget ni ya mwaka uyu bado nitugite ni ndirahoete milioni kibao cia kugeria gwika rehabilitation ya to barabara here and there na iyo nayo ikarite uguo hatiri undu uri urekika. Na niguga Kate ona last year ni ndirahoete bado milioni kibao budget ni no ni undu wa bureaucracy no igwire ngiuga project irathie gaikara igigeko documentation igigeko ega take forever nayo ikoragwo intentional. Sometimes it is intentional tondu uria ndakwira atiriri ifatie andu aria twaro KTB icio ri county government ifatie gutengera na ihenya igathie gathondekera andu tondu budget ni twakimahitukiria no riu ugakora kindu kiu kirekwo nigetha bage kurutira andu wira ni ndimenyaga intention yao ni iriku. So ni uteti uragikorwo kiingirirwo kana thina niki thina ni ndageria gwiciria ni atiriri ni undu bia icio ri either ni cirendeka cihuthike handu hangi citigoke hau barabara-ini tokorwo ringi tondu hatiri kindu kirauma hau moka magithondeka barabara ya Roysambu tondu korwo mundu ni arenda fiu guteithia andu na kurutira andu wira ni afatie gwika uria. So reke ndigerie na kuga Kate ni ndiramenya barabara iria cikomete ta ire ya Maruri primary ni komete bado ucio ndari ariho ona ciringi na ndari haha no njugite uguo ire haria kiria Roasters hau thutha bado nayo ikomete uguo ni nyandikite marua na ngakiuga contractors ya kieheria. So hena maundu maingi muno makoretwo matege gwikika na njuge ngirikiria matawa ni mauma moke makirwo muthi no riu kanju ni igomete andu aruti wira kanju guku gwitu ni magomete matirihitwo mishara. So mauga matigoka muthi inyu andu a Roysambu koguo na turaheagwo matawa manana riu matawa manana ndakiheo Roysambu yothe ndirakimenya niko tugwikira na tutige ku na ni nyandikire mutandao-ini koguo ni ndirawire haro ciere ndigukua ni riu ndakendute wira uria gubatie. Thank you Kate. Thank you. Ikwende ndaguguikiria mwaro na watongoria me mwena ucio magitwire kana o ni mauga matikurwa haro ciende na makiria goka nio kukuithio murigo wa ambunge kwaga kuruta wira. Ikwa mwaro ni waku. Ni ngatho Kate ri turamuthikiriria wega mwena ona itwakiigua andu a Roysambu mwerwo Barati ya Hospital riu ndegukua murigo wene na riu tucokete mwena uyu riu wega tondu ndirakirwo guku kwina arumiriri nginya Hospital mugwicemani mauma hauja ngwarereke njuke kuriwe ndarora muno ndirona kwina disconnect na makiria gatagati ka inyu MCA governor thirikari nene ni kurengwo murarengwo maguru riria muoneka ta mukuruta mutwe mugiririe. So Hospital uga riu ndegukua murigo wake agegitererwo haria Roysambu akarengwo maguru ngware baugo guti guthio guo nawe ugakirwo gitikia deputy speaker gakionera thiu sasa ni itu no njuge uguo ni ngwenda njuge thiini wa county itu ya Naikuru ni gukoretwo kwina intimidation na gwakorwo sometimes no gwaku no kwa gwikwo maundu ni tondu gukorwo nduraina rwimbo ruria ruraino thiini wa county iyo. Ni njuge riria governor acaguragwo ni muingi wa kuria umite na muingi ucio ni ukoragwo governor hetwo responsibility ya ku deliver development kuri othe regardless ya mwana uria MCA arugamireire na ni mukuritie uhoro wa roles cia MCA. No njuge role iria nene muno thiini wa MCA ni role ya representation ni ati andu agu itumoro ni majagurire thie county ndarikia guthie county ni tuhetukirie governor budget ya gwika maendeleo thiini wa Moro kugu maendeleo mangia gwikika TMC ungikorwo feirite ni governor ungikorwo feirite tondu budget already ntumwaloketire na njuge taru gwitu Moro kwina thina munene muno thina wa matawa ukorwo mahorete hakui kila handu budget irathirire ya mwaka ucio urathira ni twaloketire kindu 2.3 million 2.3 million ni mbeca cia maintenance ya matawa mothe ma Moro ndarikia gwika uguo roro yakwa ta MC ithiragira hau governor okekire matawa macio kana okia maintain matawa macio a maintain na ni njike wira wa oversight yagiaga gwikira na role yaku yari no atwarire no kihito kino gitigirira ni magirire gwikirwo na budget ni okire mbeca ciho
agia gwikira we no gukorwo failite ta governor TMC gukorwo failite we no gukorwo failite to ni wira wakwa nditurutite becia thirikari ntwa allocatete riu agia go fix matawa macio mahorete kuria Moro niyo gukorwo agifail ta governor no TMC gukorwo agifail juge umuthi twina program nene muno kuria mwena wa Moro na county government around program nene muno ya empower youth kumahe short term courses nituramahe driving nituramahe short term courses ta hair dressing short term courses nitubangite ura cigwikorwo cigikwo umuthi kugu maundu ta macio guo meku implemento ni county executive no county executive igikorwo na goodwill na muraia ure wa maheire wira ucio wira ndungirutika na support mweshimiwa hari uguo ari uhoro wa master plan counties ni cibati gukorwo na master plan tondu gukora governor arikia kwehera giti governor uri uguka project de gukorwo agiciendereithia twina thibitari ta ya Moro. Thibitari ya Moro was a mega project hede ya Ali na project hiyo twamikorire ihakwie kurekio yari at the finishing stages. Thaici twina miaka 2 turorete mwaka wa gatatu guthira urathira na project hiyo ndiri yari ikona riu no ndingikorwo ngiaria njuge ati project hiyo ndirikite gukorwo ngionekana ta ndiraria uru no ndiraria maundu maria andu a Moro marona hatirathie wega na macio nimo maratumire na maingi macio gakorwo ngiherio ngina giti kia deputy speaker ndigukorwo ngiherio giti kia deputy speaker ati nigukorwo ati ninemetwo ni kuruta wira wakwa no ni gukora tondu ndiraina rwimbo rwacio marauga two term nie ngakorwo ndiraina rwimbo rungi opposite na ru ugakora nigutindikwo muno na njuge muraia wa Kenya ni anogete makiria ni gukua mirigo atabatie gukorwo akiruga agikua mirigo na tax gwikiriro kila handu warora payslip cia kila mundu thaici ona payslip yakwa he maundu njikirirwo ona itangihota kumenya mbeca cigathie ku wathie kurora horo wa mbeca cirekero cia housing urarigwo mundu ina miaka 50 mundu ina miaka 60 na no aratinio mbeca icio cigacoka cithie ku tondu hatire nyumba kanengerwo riu maundu macio mothe tu na matirathie wega tu na shade rathie wega waria uge contrary no ria o marenda kuigua ugakorwo we ni uratindikwo muno na ukahinyiririo muno no kuonekana no ukaigwa ina no quad position uonekanage we totally MCA muiganu no ndurekwo uguo ati tondu wewe incompetent kana ndungihota gukinyeria andu aku maendeleo urekwo uguo nigetha uconorithio no muingi ni uhigite na ni umenyete o mundu ena responsibility yake governor yake ya ku deliver projects kuri andu a Moro MP yake tondu mbeca cia KRB ici ciagucanirio muno ni counties na ciagucanirio muno ni abunge thaici ni hindi cirokire after miaka 2 magucanageria thaici barabara cithukite kila handu na riu thaici mbeca ni ciragiukire tura expect governor afix barabara ciothe iria cieyeria icio tondu mbeca ciragiukire mwena wao ani ngatho ngware tuke hariwe unjiri atiriri yatwikire MCA wira wake ni guturiria governor maru aikondu guturia maru motungata thiini wa county yaku matigukinyanira thank you muno ikwa ajuge thina uria ndunaguo ta bururi tondu to county nginya bururi national government ni kindu gitagwo impunity na nikionye ndirake na ngiona anake aitu agency na ithui andu aria twi millennial tondu ithui nitugithomete na twi literate ni turahota ku understand mawatho na tukamenya undu wikagwo utingituika nikiro na andu acio marerwo marauga mari two term tondu ithui turakiugwa ni one term na tutirakehitha marauga ati maguikara thirikari-ini ati tondu ati maendeleo ni maguka no mubunge no hetukagia budget county assembly ni ithu hetukagia budget koguo budget ya hetuka county assembly kana hetukio national assembly ti wira wa kumenya ati ni ndirauga atia governor agi ku implement through executive wira urutiro muingi budget ya hetukio national assembly ona gikorwo nie ndirauga contrary uria president arauga andu agwako matiage gukorwo magicafa tondu bururi u governor gona rules and regulation na mawatho no riu tondu impunity niyo itongeretie ugatwika ati tondu we ni urauga contrary andu akwa magacafa riu ugakora kindu gitagwo oversight tondu ni ugire roles ya MCA na MP one oversight budgeting na legislative to legislate mawatho ri magiguthi ma implemento
ona gikorwo turaiguanaga na tugagia na differences kia uruti wa wira andu akwa akiri mukuyu matiagi gucafa undu budget ni hetukite twoka National Assembly agiko he bara irathi kuria mathira ire address kana ni ndirauga sha ni raruta wira ka ndiraruta wira barabara yo yagi kuruta wira tondu budget is a law by itself no no na riu impunity no yakuga ndire no nginya wina mbirire mundu no nginya wiki atia no ni kurigwo koguo njigwa mubunge riu akore witu makiuga ati turaikara thirikari ni getha ngabara eguge atakiri worutaga wira wa bara it is a budget aikodwa hotire kuhetukia budget no kiheana mbeca thiini wa budget ri ona ungitinda ukiina whoever and whoever ri wira ucio ndungika atia na koguo andu aria mari na task mahetwo wigiririki ni watho wa ku implement budget matiagirire kwaga ku implement simply because ati ni ndirauga contrary kuringana na uria mundu areka na ringi maundu macio tigwa andu marenda na koguo ni ndirauga civic education ni kindu kiagi gukorwo gikiaddresswo with immediate effect na tugakena ni tondu andu aria riu twiho tuthomete tukuhota ku access information ici online ni tukuhota kumenya wira ono na koguo andu aria mathuritwo na aria marenda ite mamenye andu aria maratongoria riu ni tofauti ti aria matongoragia hau kafe aria tiri wathi ya kuinamirira mundu akurute ona muingi ena right yake wathurana it is your right farafara yako it is your right my moke na nithie make sure budget ni loketwo na ke executive tondu oversight na implementation ni tofauti it is not a question of how it must tondu watho ni gouge koguo no gituhurana na impunity na koguo riria kuratuika ati gwitu ati nie hetukie kindu farafara budget yathi kuria governor uge ndakuhetukia tondu ndauga ati kaundu araugire tikega I think those are things of the past and no nginya ithu ta young leaders to she address the system irute wira itige gutuika ni goina mubunge ni goina president nigetha wira utuike wa kurutwo it doesn't matter uria wi hau that system ni iraruta wira na uguo niguo ithu turarugamira hau ni wauga wega njoke ne ngware o hanini ni twakorwo tukira na niwe wakorwo kihutio horo wa ringi project gutiganirio itarikite ugakora ringi governor uria wari hono wa miambiririe umuthi twakinya ni kwambiriria kuhagora oko ni governor uria wiho project iwe gatiganirio ungioka akaga gutwarithi na mbere hihi no undu mo ugutuma mihango thiini wa county ikorwo itigwo na thutha ande tukugite hau mbere manifesto ya mundu uri wacagurwo ndibati gukorwo ati ni onene gukira mubango wa county ubati gukorwo ni munene gukira manifesto yocio wacagurwo na nikio kiratuma project nyingi ciga stall ni tondu uria wacagurwo ringi ndarahota ku understand kana agetua ndarahota ku understand ati kiria giatumite project iyo tuike initiated koguo tukauga mubango ni ubangwo ati undu ona governor ehera giti mubango ucio ni ukorwo githie na mbere na njuge ni ikoragwo ibangirwo guthie na mbere tondu ta thibitari itu ya Moro mwaka wa 2023-2024 ni ekirirwo mbeca cia kwenderea kumirikia 2024-2025 mbeca icio ni ciacokire cigituika carried forward ciendelee kurikia tondu kiria thina uria wiho ni contractor uria wikuo akaga gukorwo ndaratindikwo arikie wira ucio no mbeca ciho cia kurikia wira ucio koguo problem igakorwo ni contractor kana communication ile yumaga thiini wa office ya executive ya governor gwi contractor agakorwo riu contractor ndekota kurikia project icio no bia ciho ko continuity ithu twita MCAs how niho tukorwo tugiplay a role tondu ithu ni representative adu aria mai mashinani tuka make sure project ile ciothe cistolete taruta farafara ya kwa Loreni kuria gwitu Moro farafara ya kuria poster guthie uguo Shero farafara icio ciina bia ciina cio kiria ciagite ni governor atume contractor kou contractor arute wira no mbeca ciekuo warota stadium ya Moro ngeingira kwa na milioni 10 ciari cia kwamberia guthondeka project ku rehabilitate stadium ya Moro no riu tha icio uguo ni turekerire 30 million cia kwamberia tondu icio ni cia ndungimenya kuria cia githire no riu 30 million tha icio cia kwamberia gwaka stadium ya Moro turauga kiria turaga kinene muno ni commitment ya aria macagurirwo gutumikira muingi korwo no makorwo na commitment bururi wina bia
onoko ni magiceragirwo kunengerwo mbeca icio ni ma commit contractors marutaga wira na mbia ciao maoga kuriho baadaye kugu mwananchi ni a contractors ni ofisi ya governor mawira monekane mashinani mararutwo biu uria makari hana thirikari ni gabanga na contractors icio uria mekuriho na thirikari ndigikorwo ikiya onoko ni weterera nini ni ugakorwo gikati kugu taru turahitukirie budget mweri wa wetandatu twahitukie budget mweri wa wetandatu project cia 2025 2026 project ritu turorete mwisho wa mwaka wa 2025 governor ni afatie gutengera a procure services icio ona ihenya nigetha guko kwina contractors mekorwo me on site by mweri wa 10 makiruta na mieri eri nigetha gikinya December kana January mariho mwaka utanehinga no riu gukora mwaka urehinga na contracts cia heanwo ukarigo mwananchi akarutirwo wira mwaka uriku kana akarutirwo wira hiri gwenda guka hari wenda gitano muira njukite ndirerwo mwandiki witu kuma kuria Moro nake ecemba nigetha tumenyithie uge wa muikari wa mwena ucio Njoki magikorwo ni uranyamukira no tuhe uge wa muikari wa kundu gwitwo county ya Naikuru na giki ni kuria mwena ka ni kuria mwena wa Moro. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ wĩkururia wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ na ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria na aikari a gũkũ mwena wa Moro nĩgetha makorwo magĩtũtarĩria hihi we kũringana na woni waku ũrona tarĩ kĩ gĩkoretwo gĩgĩcangĩra wĩkururia wa tabarĩra cia matũra gũkũ matũra-inĩ. Njĩtagwo Francis Mũgwa Mũigai na ndĩ mũikari wa gũkũ Moro na ũndũ ũrĩa niĩ ũingĩenda kuga nĩ kwenda no nyende kũria thirikari ũndũ wa mbere yambe ĩbundithie mũingĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩkwo nĩ thirikari nene na thirikari ya county tondu hau nĩ hacanganyikaga nĩ hatũmaga andũ aingĩ matuĩke macanganyirwo tondu matimenyaga kana nĩ county yagĩrĩirwo gũkorwo for example magĩthondeka ta bara ya kuma ta Warubaga nginya Moro kana nĩ thirikari ĩrĩa nene na makarigwo nĩkĩ kĩratũma ndeto ĩno ĩikanĩrio thirikari nene ĩka-blame thirikari ya county na thirikari ya county ka-blame thirikari ĩrĩa nene. Hamaretwo makwa njĩtagwo Jane Wanjikũ ndĩ mũikari wa haha Moro na ndĩ PWD he maũndũ mathiĩte makĩonekaga makatuonia thirikari itũ he maũndũ matarathi wega tondũ ongo nĩ mbeca cia PWD cia county tũtirĩ tuona ongo nĩ MCA gũtirĩ kĩndũ arĩa tũhe gavana onake gũtirĩ kĩndũ gĩake tũrĩ tuona rĩu tũkoyũria atĩrĩ maũndũ macio kwaga wagi wa kĩndũ nĩ ũratuonia thirikari itũ ĩna thĩna nĩ tũngĩeria thirikari itũ ĩiguithanie na department ciothe nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ wega ongo nĩ gavana kĩgĩna gĩake agakĩrutithia wĩra ongo nĩ MCA county ũguo igena ciothe cikorwo iraruta wĩra nĩgetha mũndũ wa kawaida wa gũrĩa thĩ biũ rĩ akinyĩrwo nĩ ũteithio wa thirikari. No mwende MCA akorwo na kĩgĩna gĩake atĩ no mũmũrie kĩũria ũndũ ũngĩaga gwĩkĩka. Rĩu harĩa hena thĩna no twende MCA tũkamũragia maũndũ kũringana na kĩrĩa na ground ũrĩa kũhana no rĩu rĩ tũramũtwarĩra mateta no matiraiguana na MP no twende onake aheo kĩgĩna nĩguo na ithuĩ twamũkora rĩ tũkahota kũmũhanda wega tũkamenya harĩa thĩna ũrokĩra no rĩu tũtingĩmũkinyĩra tondũ ndarĩ na mbia na ũrĩa angĩmũhe mbia nĩ MP na matiraiguana rĩu no tũkene mangĩiguana na maikare thĩ tũrute wĩra twakinya hĩndĩ ya election rĩ kũu kũngĩ tũkorania mbere. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ Moro na nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na kũrĩ inyuĩ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna nĩ tũgũikĩria no twacokereria nĩ ngwenda Mheshimiwa Wangari agĩtwĩre nĩkĩ mbeca ciake ndarakĩhe mũikari cia MP citirakinya cia gavana itirakinya etha mũgĩtwĩre mũikari wa Moro nake gũikara atĩa mũrori tũtithiĩte kũraya nĩ tũracokereria ndireke twambe tũikĩrie o hanini nĩ tũgũcoka. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations,
ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi wina ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩhaha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Twarĩrio mũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, Barista Skills na Cruise Hospitality Training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Muriega, njĩtagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi nĩwe ũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care? Andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio uthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ngirogera mwathani na Ungenda kwigwatira ruta rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*790#. Ndukariganirwo, Inooro ni muciĩ wa aini othe. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarire murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini.
ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthire wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩste maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o batarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa Ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngatho mwiroreri thiete na mbere gutwarana na ithuĩ twacokereria rĩngĩ tũkunyite ũgeni ikereka-inĩ ĩrĩ rĩngĩ nĩgetha tũrore maũndũ ũrĩa maikarĩte na makĩria kũrĩa kaunti-inĩ. Gũkũ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo right of reply. Ũguo nĩ kuuga mũndũ angĩrwo kaũndũ nĩ tũmũheaga rũtha na mweke wa gũcokia. Na tondũ twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Moro watuĩka matiraiguana na MP wake, mbeca ciake itirakinyĩra mũikari, mbeca cia mũmbunge itirakinya na cia gavana. Mheshimiwa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nyambe njuge arĩa manjũĩ nĩ moĩ ngorwo ndĩ mũndũ very straight, mũndũ ũtarĩ maheni. Deputy President nĩ aracerete kũrĩa gwitũ mwena wa Njoro hĩndĩ kũrarĩ na mathiko, na mwena wa Moro hĩndĩ ĩngĩ kũrarĩ na mathiko, na nĩ eranĩire barabara ya kuma Njoro gũka Moro, barabara ĩyo nĩ gũthondekwo. No twarora hatirĩ ũndũ barabara ĩyo ĩrekirwo, no macuma ĩrekĩrirwo na potholes cirĩ okuo nyingĩ makĩria. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũkoranwo na mheshimiwa witũ Kuria Kimani, tondũ atũmĩtwo nĩ andũ a Moro athiaga to represent maũndũ-inĩ ma national government, ma kũrehe maendeleo ma national government kũrĩ andũ a Moro. Na njuge ũhoro ũyũ mũnene ũronekana nĩ ta tũtaraiguithania nake, tũgaga kũiguithania nake on principle, no ti atĩ nĩ ũndũ personal, nĩ on principle. Tondũ rĩrĩa kuoya karamu gake eta chairman wa finance athiĩ ongerere Mũkenya mũrigo wa tax, ni ndĩta mũikari wa Moro, ndĩta MC wa Moro, tũtingĩiguithania nake. Koguo tũhĩtanagia nake maũndũ ma principles, mũsimamo wake na kũrĩa we atindĩkaga maũndũ make mathiĩ. Ni ndindĩkaga maũndũ makwa mũraiya aikare wega, no we atindĩkaga maũndũ make mũraiya akomorwo nĩ mũrigo wa tax. Nĩ njuge ona ngĩonekaga ta itarĩ na hinya mũingĩ na ngereire thĩinĩ wa county government itũ ya Naikuru, no tũgeretie gwĩka maũndũ mwĩroreri kana mũndũ wĩ Moro angĩhota kwĩraha namo. Nĩtũtindĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩtũkoretwo na project ya maĩ nene mũno kuma kũrĩa Moto ĩgaikũrũka mwena wa taũni ya Moro, tugakorwo na sewerage system kũrĩa gwitũ Kenyatta, tugakorwo na project nene mũno ya tayari ya maĩ ya gwĩka solarization na gũtambia maĩ kũu matũra macio ma gwitũ Moro. Tugakorwo twĩna project ya Kibunja dispensary, ni project nene mũno ĩgũteithia andũ arĩa marutaga wĩra highway-inĩ. Tugakorwo twĩna ECDs nyingĩ Barit, kũrĩa Sachangwan, na tugathondeka bus stop ya Moro. Na njuge andũ a Moro na nĩ makenete makĩria, tondũ gĩtawa kĩa mbere floodlight gwĩkĩrwo thĩinĩ wa Moro kĩrekĩrirwo rĩa Ngware aratuĩkire MCA. Stage ya Moro ĩraninĩte mĩaka 30 ĩtarĩ yekwo renovation, no Ngware atuĩka MCA nĩ ĩraninovatirwo nĩ county government ya Naikuru. Andũ a Mũkinyai mena project njega mũno ya maĩ. Koguo ona ngĩonekaga ta itarĩ na hinya, ona ngĩonekaga nĩ ta thirikari rathiĩ njigĩte kando, he maũndũ manene marekĩka. Na njuge Kuria Kimani ena responsibility ya kũdeliver project kũrĩ mũikari wa Moro, na governor onake ena responsibility tondũ nĩ aheirwo kura nĩ andũ a Moro. Either nĩ anyendete kana ndanyendete, haha ti ũhoro wa wendo, haha nĩ ũhoro wa kũrutĩra andũ a Moro wĩra. Koguo governor nĩ arute wĩra wake, budget nĩ ndĩmũhetũkĩirie, maũndũ mothe ndĩmũhetũkĩirie, nĩ arute wĩra wake wa kũrehe development thĩinĩ wa Moro, thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Nĩ ngatho ndikwendaga kũrĩra hau tũtigahane ta twatiganĩria mũikari ũrĩa wakĩũria kĩũria kĩu. Hena ũndũ ndĩrenda ũnjokerie. Ndathikĩrĩria Ngware akĩaria na ndathikĩrĩria Sospita mwena ũrĩa ũngĩ akĩaria, maria ũhoro wa kuonania nĩ ta gũtarĩ na goodwill to gũcererwo gwa kĩgĩna. Nĩndĩronire Miss Mary Mwĩti, CEO wa COG, akiuga mbeca nĩ iracererwo nĩcio irekururia. No haha nĩ twaigua Ngware akiuga nĩ ũgũkora nĩ mahĩtũkirie maũndũ na mbia cikuo na contractor ndanaheo. Nĩ twaigua Sospita akiuga ahoete mĩaka 2 ĩrũmanĩrĩire mirioni 20 cia gwĩka maũndũ gwake, no ndaraheo. Nĩ goodwill iraga? Reke njuge nĩ combination ya maũndũ macio mothe. Wa mbere mbeca ingĩkorwo itirĩ ho no ciage gũkorwo ikineanwo,
no muno horo ucio turauga atiriri na ni ndacokera bona ikua bururi ukoretwo ukigavana ure gutagirire na ni ngurugama na njokere uguo uhoro wa impunity no ngia tuhurana naguo tondu hindiria we wahetukia budget thiini wa National Assembly kana County Assembly na ni ndauga ni twekira ciringi million 20 cia gwikira mai mako makiri mukuyu ndirafatara guthii kwira governor ahe mbeca icio. That is a law. Na riria watho bururi ugatuika ni ugutumira watho uria wagirire Muda Hospital mweshimwa akorero isabu ndara need guthie guthaitha governor koguo kindu kiretwa gikuhurana nakio ni uhoro wa impunity na to make sure system ile cigitwo ni katiba itu tondu yo niyo bible ire governor ga bururi witu ni iraruta wira uria kwagirire na noguo twatwika mwena wa MP uguo bona ngware arauga aikomo bunge wao mbeca icio ci thiini wa budget ri wira ucio wagi guthii urutwo tondu yo ni right hari mwana inci wa moro uria wathurire thirikari iria iramugovern na koguo again kiria kina bata muno hari nguru ni gutwika ati ni kuragia na kindu itagwo synergy ati ni murahota kugia na agreement tondu kiria kingituma wira urugame ni gukorwo mutira agree on a budget tondu budget irathondekwo tondu governor ari na manifesto yake ni ngithure kurekere muko ndari na manifesto yakwa na koguo governor no nginya align manifesto yake na align manifesto ya all 30 MCA thiini wa Nyeri nigetha tugie na one document tukuhota ku accept ithuothe na koguo in terms of goodwill kindu kiria kirabata ni that harmonious working relationship nigetha tugie na a working document na okay amioe anegre masisi make na ma chief officer make mathi ma implement wira ucio na National Treasury na National Assembly na Senate marute wira wao kuringana mitaratara ya katiba mahetukie maatho magutuma mbeca citukinyire nigetha tuhote ku implement that document itagwo budget to hetukiti no ndingetwika ati ni ndathi ndauga I support this budget alafu ngacoka ngathi kuinamirira governor haria riu ucio niguo wira aria utagigwo kirutwo na mwana inchi ni agigukorwo akieducatwo nigetha nake agita kindu itagwo social audit tondu mwana inchi nake na responsibility ya gwika kindu social audit akahota ku access those documents before ciahithagwo na bangi no tha ici ni undu wa technology ungithie internet ni ukuhota ku access document ciothe cia thirikari ihetukite because as a public document uhote kuga atiriri budget ino assembly ni yahetukirie bara fulani governor uraga kume implement niki tondu ni wira wakwa ni kuthi ku oversight kana irekate koguo in a nutshell bona ikwa uhoro wa impunity niguo wagikuhurana naguo ateti mati urida hingo ciothe makioya credit ati tondu ni ndaga no ni ndaruta wira uyu it is a tax ni tax ya tukoretwo tugikate tukiruta ni igoti ria turarengwo every month yagi guthi kuruta wira no riu ni undu wote ti ati credit ya governor ni akwenda kumia neno anga neno wira ugatwika wa gukoma kuria ground na ithu kuria Nyeri ni kiurona wira ukirutika tondu ithu tutira kumenya kana ni governor uraruta wira kana ni MCA bora ni mbeca cia county government tax money ya muingi wa Nyeri iraruta wira. That is why things are moving there. Nitwakiigua ati goodwill ni andu maikare maiguithania na kugie na mirutithania ya wira utari mundu urenda kwamukira ugoci ati ni njikite o kana ni njikite uyu ungi Kate mwena waku ndiwe turakiuga atia kana hihi no tugukigia na goodwill kana onakuo no goodwill irakiaga. Hai thegio muno ntokorwo tukimurika uhoro cio mwena uyu no mbere ya tuthiite hau ndrona mithamo wa Ndondo ni araiga twi hamwe muno kuma Kagumo Kirinyaga arenda kugeithirio family yothe ya Munyua hamwe na aruti wira Petero Haduya nake Esther Kanyira arauga ni wa scholar arauga ni mendete MCA Hospital ni wira uria ararutira aikari akuria Roysambu nake ungi aretwa Kamure kuma Mugomo-ini Ithangarari nake araiga ati geithia Honorable Gashui Njamba itu gatanga handu giaruma nake ungi haha nikiuria ndagita gukorwo agicokia mathaa mau mangi atoria ndagita barabara ya Kiambashi ni atwirire ni guthondekwo na ni gacunje kanini tu no ni tuthumburite muno na kagwathire atia ni tukorwo tukiuria ndagita niguo tukimenye
na tugithi na mbere mwena uyu gacoini twagikorwo tukigwa mwena uria ungi makiuga ati ndi gutire na goodwill kana na ke Joseph Gwaren toigwa akiuga ati governor ni marute wira uria mahetwo ni marutire andu wira ndio kana uge waku no ucio na we ndio maoni maku mahuana ati na makiria kuona ati muthenya wa Sunday ndondia governor wa Murang'a Irungu Kang'ata ari wa dini yaku ndikyo niki ogiukite gwika kana ni tafarira cia uthii wa na mbere. Thank you muno Kate. Wambere ni ngucokera hau muheshimiwa Ngore wa kuria Moro oiga ena uigiriti wa kuria MP wake kiuria tondu kure ria haire MP no kinya twike accountable na ni njiraga andu we mutongoria wa MCA kana we Wanjiku ndukanaigwe hinya kuria mutongoria waku kiuria tondu ngithie gatiba-ini gaitu ri na Kenya the Constitution 2010 Wanjiku ni akoragwo hetwo hinya mwingi muno koguo riria Honorable Ngware aroria MP wa gwake ciuria ena right tondu kure yake no kinya twike accountable joke njuge oguo waheshimiwa wenzangu maroiga uhoro ni wenda goodwill no ngwenda kuga hindi atukora thondeko budget ri yagirirwo ni gukorwo a negotiated process tondu MC no utinda kuria macinani governor ndonekaga macinani koguo MC no menyaga maundu maria aratinda githenio tariu ni raigua kuria turorio horo wa tubara koguo ni ngwenda kuga na governor witu ni ari goodwill nene muno nikyo giatumire tuone kuria mukarara na kihumbi ni muthenya wa Sunday tondu ni thiini wa budget itu ni twathondekete kindu gitagwo World Development Fund tukamita community projects ithu ni twikaraga tukibanga budget tukoiga mbeca ici nicio ciguthie World 35 cia Murang'a nigetha ukinyaniria wa maendeleo korwo wikira kona tondu wa gweta ucio uhoro wa mukarara ni turamituire smart city na andu akuria mukarara twatindire no muthenya ucio na gavana agiuka ikora ndutite wira mwega muno tondu yari party ya mbeca cia community project no ngwenda gukiuga tondu ndaigua waheshimwa ingine ni ngwenda magavana mao mamenyete gutire gavana no mungimenya macinani ukara MCA tondu na githungu tuga MCA ni gukoragwo hea the rubber meets the road na nijiriga kuga hindi ngitwari live ngiuga na president yake no gukorwo agithikiria MCs nigetha ahote gukinyaniria tabarira ciake koguo ni ngwenda kuga oguo maraiga goodwill ni kindu kia bata muno na haria tukugite haria mbere uhoro wa gukinyaniria maendeleo ni tukwenda governor akarumirira uria Wanjikuigire tondu ite turathondeka document ya CIDP tugia na ngerekano ya gutu kihumbu-ini ni ndambire guikara thi na andu agwako kihumbu-ini ngimera miaka 5 murenda twike maundu mariku ngikamishemanio na location yake ni ungika mushemanio location ya kihumbu-ini location ya Mukuru na ya Mukarara tukia maundu ma miaka 5 riu o mwaka twoyaga tu maundu tu mwaka uyu ngini ndiraigire ni tukugia na mid-term review tucoke kuo ndimoria atiriri maundu maria tuigite tondu twikite like 60% ri priority iria maheanite nocio twataru gwitu ward ya kihumbu-ini ingi twataru gutara kindu tabara iria nderitwo ngwiciria no ndarire bara iria ndigitie o maturo no ndarire bara iria ndigitie tondu ni nini riu na njakite bara hakuhi kurikia andu maranjiriria gwetherera tubara ukaigua okirwo na thunjirwo nduka tene muno miaka ta 40 ni hageragwo ukageciria riu ni para marigiro riu guthondeka iriku ugu no nyende kuga governors na in future ni no nyende kwariria bururi tugithura atongoria agututongoria no kinya tukaroraga mundu ucio na tongoria ku heana exception ya gura gwitu Murang'a governor witu ni ngucokera ahota ku understand tondu kwi hindi ari councillor koguo ni dynamics cia siasa cia haria thina ni niki Wanjiku arabatara koguo in future ni ngwira Wanjiku wa Kenya uri uratuigwa na uri utaratuigwa na wataurirwo tugicagura atongoria ni tuthondeke nathari tariu mundu ta Ngware tondu ambiriirie tene muno ekanjura ri na riu ni MC ni arota ku understand maundu ri andu aku Moro kwao ri mangenda kumuhe promotion no na muhe promotion na no arute wira mwega we angiheo wira ucio wa finance committee kuria bunge ndagithie kuga ati finance bill yongererwo ya kuhinyiriria tondu ni aramenya Wanjiku uria akigua haria thi koguo Ngware nyona ingikorora uguo na ndikire wa Moro no ndikire muthoni haria Moro haria hetwo Mukinyai ni ndirona we umetosha boga ya kupanda na ndukaigue thina ati tondu MP waku ni muragiana nake ngwira no kinya twiki accountable kura
na thina no iga we nurakinya Murang'a ni murakinyaniria tabarira na waiga tubarabara turio tigitie ni tuo tunini no kaunti imwe no koretwo ukiona ikiuga ati iraga kuruta wira nundu wa thina uyu koretwo ukiyumiria wa kigina gucerithirio kuma kuri thirikari nene kakwanyu Murang'a kari kigiki mukoretwo mugika ati mutirahutio ni thina uyu wa mbeca gucerithirio tondu mbeca cia gicerithirio ihutagia kaunti ciothe riu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga Murang'a nĩ ũndũ wa ũiguano ũcio tũkoragwo naguo tondu gavana witũ kwa mahinda nĩ atwĩtaga especially andũ arĩa athure tugaikara thĩ tubangaga mbere ya mbeca ciũkĩte no toguo mheshimiwa mwenzangu ekugĩte contractor tukama commit na tondu twĩna rĩtwa rĩega Murang'a rĩ ma contractor marĩa maheagwo wĩra gwitũ matiĩtigagĩra kũruta ona mbeca itokĩte rĩu koguo rĩu twaruta mawĩra contractor maruta mawĩra rĩrĩa mbeca igoka wĩra wa kũrĩha ndũkorwo wĩ mũingĩ koguo no nyende kwĩrwo na magavana marĩa mangĩ no korwo ndirĩ na kĩhoti gĩa kũmera mangĩthondeka rĩtwa kũmenyekane atĩ waruta wĩra kaunti fulani nĩ ũkarĩhwo mbeca icio ndĩgathiĩ pending bill gũtigũkorwo na thĩna ũcio wothe tondũ ithuĩ tikuga atĩ twĩ exception no kũplani wega na tũgathondeka rĩtwa atitherũ ma contractor maruta wĩra harĩa mbeca igũkĩra no kũrĩhwo no njoke oho njuge thirikari nene kũhĩtũkĩra the National Assembly tondu Senate nĩ ĩgeragia gũtwara ngereria nĩo makoragwo occasion delay ĩno ya mbeca ũgakora mĩeri 3 kana rĩngĩ mĩeri 4 kaunti nĩ ciatũra itarĩ cianengerwo mbeca ũgakora ona kaunti imwe nĩ irathiĩ mĩeri 2 itarĩhĩte aruti a wĩra na thirikari nene tũtirĩ twakĩigua ũguo ndĩmere tũtirĩ na macindano bunge nene ya Nairobi kana thirikari nene na bunge itũ nini na thirikari cia matũra tũtirĩ na macindano ona hanini na Wanjikũ ndarabatara kũmenya bara ĩthondekirwo nũ irabatara kuona bara nĩ yoka ndarabatara kũmenya maĩ marehirwo rũ arabatara kuona maĩ yoka na ngĩrĩkia program ĩno njuge niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta rĩrĩa mũratwĩta haha tũgacira tondũ Wanjikũ nĩ athiaga na mbere kwĩrewa rĩu no igua mwanake ũcio kwaragia wa kũrĩa Moro nĩ arahota kwĩrewa atĩ MCA ndakona kĩgĩna gĩake ota kĩrĩa gĩkoragwo gĩa CDF na nĩ tũkwenda ona inyuĩ mwĩrutĩre andũ a Inooro muge na civic education nigetha tutige guhatĩrĩrio harĩa gakona-inĩ na njuge MC arĩa mekuo mũndũ wĩna ambition ta ngware ndũgatinde ũgĩtigĩra tondũ tũroigire 2027 Wanjikũ nĩ akoya kĩhato kĩrĩa kĩnene na nĩ akahata mbunge tondũ mbunge ĩyo noyo mwaka mũthiru ĩrahĩtũkirie finance bill ĩrĩa yatũmire Gen Z moimĩre bara makĩũragwo ciana citũ ikĩrathwo magũrũ na iria ingĩ mĩtwe nĩ tondũ wa MPs aitũ gũtongorio nĩ maũndũ matarorete kiria Wanjikũ arenda. Thengi mwĩroreri nĩ uge wa Moses Gacho nĩ MCA akũrĩa kĩhumbo-inĩ kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Sospita na no tũtarĩrie hihi nĩ tũigua Gacho akiuga atĩ nĩ maikaraga thĩ na gavana makabanga nĩkĩ magũkinyanĩria kwanyu ndiũĩ kana nĩ mũgĩikara thĩ na gavana nĩguo mũkĩrore nĩ maũndũ marĩkũ mũgũkinyanĩria na nĩ marĩkũ mabata na nĩkĩ mũingĩ ũrenda. Kate reke nyambe njuge tukiambiriria twaingĩra ũguo nĩ twarĩ na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko mũnene mũno tondũ ũrĩa twakĩgĩaga na cikaro na gavana ti rĩmwe kana merĩ tukiambiriria twathurwo ũguo before like 6 months ũguo no kwa ihinda rĩrĩ we'll talk about more than 2 years tutikoretwo na gĩikaro na ngĩarĩrĩria ũguo nĩ ngwarĩrĩria tondũ nĩ ngĩũĩ wenzangu ta Nairobi County rarely do we have a sitting with the governor Johnson Sakaja na haha nĩ twauga haha ti horo ti wendo tũrehete gũkũ tũtiethurirwo nĩ wendo gũkũ bunge twokire kũ represent andũ aitũ nĩ ngũcokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Sifuna kidogo nĩ tũthiĩte rĩu tũkahave gũkoragwo rĩ tũrakinyĩra Sifuna na nĩ tũgĩte na gĩikarano round table ũguo Sifuna agakũria rũicabu gwaku kũhana atĩ hospital nĩ ha ũrona senate ingĩgũteithia maũndũ marĩkũ ũrĩa ũngĩ agatũria ũguo na kĩu nĩkĩo gĩikaro tugaga ũrĩa rĩu ndaigua mheshimiwa wa ũrĩa wa Murang'a akiuga bwana Moses korwo nĩ tũgĩaga na gĩikaro na gavana witũ wa Nairobi mathĩna maya andũ othe a Nairobi marona na ndiramenya kamera yakwa nĩ ĩrĩkũ nĩgetha ndĩmĩrore wega ngĩarĩrĩria ũhoro ũyũ rĩu koguo nĩ ndĩrauga mathĩna maya mothe Nairobi ĩragerera korwo nĩ tũgĩaga na gĩikaro na gavana akanjũria Roysambu hospital gũikairie atĩa na kũrĩa kũngĩ mathĩna maya matingĩramona no rĩu harĩa tũrĩ arutaga wĩra ika
Oria ciria gwikaga gika. Riu unginjuria ni tabarira iriku cirekwo ni county. Nie ndioi. Koguo riu iyo ni disconnect nene muno ikoretwo i handu hau na njuge korono ende gucenjia na ndiramenya kana ni kwaga kiagite MCAs na agitwaga riu tugika ate ithuĩ tukiendereire kuruta wira na raia uria gukihana na nikio Nairobi tuikarite uguo tuhana Kate no ni gwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu tugia na kamwihoko wa semania na Sifuna waigua kiaria uhoro waku korwo ni mumuthikiririe muno ni athiaga akiaria nginya cia Roysambu ni agwetete muno na ni ndiramenya ni ndiramwetha guthi gukimwira atiriri maundu maria tukinyetie ha Roysambu na ni maundu mariku tutigitie kuringana na maria tungiteithio ni se uguo noguo riu nyendaga na governor ngoka ngamuhe briefing ngamwira haha tukinyetie ha Roysambu tu maundu tutu ni twenderenda wiki atia urore gutire gikaro na governor so iriyo ni nguga categorically ikata hospital na kuma Jagoro ndire ndaikara na governor tukaranirio uguo one on one uhoro wigie Roysambu. Thank you. Na tukirora riu ni miaka 12 kuma thirikari cia matura cikorwo ikianjiririo na devolution ino ya kiumia turorete no igakorwo Homa Bay makorwo makiaririria makinya maria tutashukitie ihinda riu ria miaka 12 tawe wita MCA wa Roysambu ungirora uria thirikari cia matura iraterefwo ni urona ta turathie uria kwagirire na ni urona ta he kindu tungika niguo gutigirira ati devolution ndina kuwa tondu ni thabari yoete ihinda iraya ni urona ta turathi na mbere uria kwagirire wa mbere reke njuge tutirathi uria kwagirire Kate tondu ukirora devolution kindu kia mbere spirit iria yari ho thiini wa devolution wa mbere ni kurehe mashinani hari Wanjiku sawa sawa na number 2 accountability sawa sawa nigetha andu mahotage guthurima thirikari uria iraruta wira wayo. The other thing ni arehaga kindu twitaga diversification in terms of riri agikorwo andu amuranga niega na urimiri magakihota ku diversify na maundu maria mareka agikorwo Nairobi tuhana ugu so ni ageragia go promote maundu ta macio mothe but tungirora ru structure area iho tha ici in terms of even allocation maundu mothe riu bunge ikoretwo ni kuoya iroya wira function cia county ikahuthira watho ikamicokia thiini wa mandate yayo ni ndirakimenya ni makihetwo mandate iyo ni kiria ri ni katiba tondu the supreme law of the country in terms of legislation no ni marahetia tondu riri spirit iria yariho ya devolution niyo marathi moragite na ngukuhe example neno uhoro uyu twaragio wa barabara riu magioka guthondeka tunyamu tutu marathondekire twakira na kurari ucio wira wa nyamu icio ciraruta ri niguo wira wa county nituranyitana ungirora wira wa Athi Water nio ire maundu ma siwa na kiuguo siwa icio irathondeka ni wira wa county mahinya mothe so ni marathi magicokagie mahinya macio na makauma Wanjiku mbia warora CDF ino marathire ri gucokia haria kiria gikatiba kume adopt gikatiba undu ucio mbia icio ri cirahuthika na CDF nicio cibati gukorwo cigiuka guku kwi Wanjiku mashinani are you getting so in short ni marathie maoragite devolution hiyo no jariririe horo wa devolution conference muno tondu iria thiete ni hakwa Kate wa mbere ona MCAs ni twagaga nginya mundu umwe uraria devolution ini icio mishemanio ine yo no ni muthiaga ni guthie no ni nuona atiriri ni ngiorio devolution ite yo ifatie gukorwo take into account agikorwo ni ta Nairobi what is the feeling to where are we are you getting agikorwo ni Muranga maundu ta macio guo na tukaigua na tugaheo feedback ya riri issues iria twarizire last time ri where are we in terms of having them addressed so gutikoragwo ringi kindu ta kiu guo ino ni formality na maundu maya nimo turauga bururi uyu ni tu avoid maundu maya formality kuonia andu ati ni twaka mucemanio ni turenderea wega well in reality we are not doing well in terms of devolution so ni twire andu ma na nigetha tuhote gwiteithia tondu hatire mundu turaheria bururi uyu ni witu county ino ni itu so I think ni wega tukorwo tukiaria ma thegio gacoi twacokera no utwiro nawe uge waku wigie kana devolution kana thirikari cia matura ni iraruta wira wega no ihinda-ini ri mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu twambe twamukire matemo ma mohoro tugucokereria
Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. New Morphic, ultimate quality. Migunda ndethiraga nigoro igiaga guku ni kinamba Nyahururu kuria twakwenderia bloti ya 1/8 acre na thogora wa 130 na undu uria mwega ni ati inyuothe mwanagura guku kinamba ni tukamuhe taito mweri 16 wa August na nirio ofeno igathira tugacoka twakuririkania kuria Nairutia twakwenderia 400 Nairobi nakuo kuria Joska twakwenderia 500 na no turire thimu 0701828282 tondu migunda ndithiraga nigoro igiaga. Kama rito makwa njitagwo Samuel Gitau Kagiri ndamenyire Marindani Motors kuhitukira kuona TV-ini ngicoka ngioya ikinya ria kuthie nginya kuo ngithii korana na muruti wa wira umwe wa kuu no wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe ngicikagua ciothe ngikenio nino riu ndinayo KDK ni thiete nayo miaka iri na ndigwite thina wayo ona umwe taici ni hotete kugura broti taici na ngaka ngahota kwirugamirira nie mwenyewe ngari ici ndie ndaigua thina wacio orona umwe ndingiuga ni ile complain ndie ndaigua ni wendo witu ta Marindani Motors guguteithiriria kugia ngari o yothe ungibatara na twina ngari mithemba mingi tucerere showroom-ini itu Kiambu Road region. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ureciria ndamenyire ati kuria we niwe woete kiama muthenya ucio ungi uyu no wanjirire impe niguo ndakwira na githĩ tutiraugire ndũkũrĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wake kereria rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkwaragĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gwĩkũrĩra gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa matũũra-inĩ na MC wa kũrĩa kĩhumbu-inĩ Gacũi gĩkĩũria tũgũrĩkagia nakĩo gĩa we kũringana nawe ũrona ta mwigarurire wa thirikari cia matũũra ũrathiĩ na mbere atĩa makĩria kuona tũrakinyia mĩaka 12 kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie kũrutithio wĩra na mĩaka 14 kuma rĩrĩa ciakĩhĩtũkirio. Thank you muno Kate. Wa mbere nĩ kwenda kuga hau ũkũrĩtie ha devolution conference moroto wa devolution conference ũkoragwo arĩ county ciũke hamwe cigerie kũrania harĩa tũrĩ na kũrĩa tũngĩrora
na andu makageria hihi gucenjania meciria niki kiratuma kaunti imwe iru ni rutite wira gukira ringi na ringi ona ndina mbeca nyingi magerie gushare ideas no twathie ringi ni ukoraga mayakete ndekionekaga toguo hospital kugite na njuge ni kire ngiuga no good governance tondu ni gukora kaunti ringi ni yarutire wira miaka 10 ina governor fulani no wageria gutureci kiria engirwo yatigire ugakora gutire kindu engirwo yatigire no ugakora ringi yacenjia governor thutha wa miaka ta 2 kana 3 andu ni maraiga kundu guko wira ni murute na ni ndikwenda kuheana ngerekano ya gwitu Murang'a tondu ndo Murang'a no hote gu compare hindi wengi ya governor ucio ungi na governor uria wikuo tondu utikire mundu takire maundu make agikite no njuge gwitu na ni ngucokera tariu umuthi uyu arimi a Murang'a ni metereire tumahe mbembe ta iria twamahete mwaka ucio rathirire thutha ici turaria nawe komite iria kaveti arimi aria tukahe mbembe ikure Murang'a High School magituri ni uria makaveti na mbembe icio turahe mundu wothe wi thiini wa county o muhuko omwe thiini wa mucii na macio mothe no mbeca iria Wanjiku arogotete igoti ni ngwira maita maingi igoti ria gwitu Murang'a twarutirie milioni 500 ma twendi tukiingira riu twi na 1.3 billion na mbeca icio ciothe gutire kundu kungi ciumite no kuu na tutiongereire igoti koguo ngiuga uguo ni ngwenda kuga ona thirikari nene matiagi no gukorwo makiongerera Wanjiku igoti magi no guthinga miatuka kuria mbeca irorira ngirikia njuge ni tondu ni ndona muthuri wi kuria gwitagwo CBC witagwo Revis aranyandikira ha kanjuria ni wagicira wega no mbeca cia kururi ciathire ku nikio njugire horo wa civic education ni ngwenda gucokeria muthuri ucio murata wakwa wa haria hetagwo CBC mbeca cia kuru ikoragwo cina thirikari nene na thirikari yo nene ni turaiga ni na mathina maingi muno ikoragwo kaunti ingirehete o tole turamareheire maundu macio mangi ma mbembe na mai maria turamareheire aya niguo gwe mweke uge utuhe uge wa muthia hena mundu araiga ati geithia MCA Gacui ucoke umwire barabara ya Gathama village aturorere na uhoro wa thitima na agakiuga ati ona ungikwe muhe wira ndangigithura nake ungi araiga geithia Mheshimiwa Gacui mwana mugitaithe mwire wira ni arutite kuria kihumbo-ini na athie na mbere na uguo o ni mundu wa kuma kuria Ndunyu Chege thengi muno barabara yo niki thina ndingwenda kwamba kugweta horo cio thitima oria tugire turagio ithuĩ tondu ithuĩ tukinyirika ni turagio ciuria kinya cia thirikari nene andu akuu Gathama ona kwende turai na mucemanio tugikira mai tondu Gathama yo ya miaka yothe turite tari ona mai ni turahotire gukinyia mai Gathama muico riu ni twekite mucemanio hindi twekagira mai tukimahingura na ngimera horo wa thitima ukoragwo na mubunge na mubunge wa gwitu ni atumanire taito photocopy cia taito ikio na pini cia gatura kau gatari na thitima riu manjuragia taito ciao ciathire ku na muthenya wa iyo ndi handu macakaini haria Jasho ni ndonire murugamiriri wa mujumbe na ngimunyitania na andu acio moragia ciuria na magitwira horo cio ni mararumirira uria itakiwika niguo kuri kana tiguo kuri hau ndingihota kuga koguo ni ngwenda kumacokeria uguo barabara ya Gathama ni njui haria hena ga challenge to ni twiriga kumithondeka na ni imwe ya iria tugikirite thiini wa program ngwirire bara iria tuthondekete nicio nyingi iria tutigitie ni tariu ya Gathama kumeka repair haria mukarara nyunjiro wa Buroti tondu tukirikitie icio ingi hena kabara turenda kuhingura na hau kagire kanitha wa Betheli tucoke tuhutie bara ingi haria kanitha-ini wa PCA wa mukarara ikuruke nigetha igire andu akuria murimo wa ward neighboring tondu turagire na parish njeru ya mukarara Catholic parish tucoke tuikuruke ona ndirageria gwetherera turia tutigarite tuikuruke kuria Kiunyu kuma haria St Lawrence kuringo uguo guthie kinya Kamaigua turikie tondu tu tungi tuothe twa hau ya APC tegutira ngitugweta tondu ni tuingi tucoke tuhutie bara ya kuria Rugaita ni turiga kumikaripia na turenda kumihutia yothe tucoke tuthiururukie haria kia Munyugi ndio guo andu akuni mamenya riu bara ni gwetherera ndirethereire ndigetie gwika ngirikia ya kwa muthuri ucio gwitwo Revis kuma andu hetao kwa wakaru guthiga ikamba na guthii kundu gwetagwo kia Mutua iyo nayo ina mbeca mwaka-ini uyu na ni ngwira maita maingi ndiendaga kugweta kiria ndenda gwika ndangeka nigetha andu magatigwo magikiona ngirikia tondu ndirona ni urakehika muno mathaa ni mathire no ngwenda kuoya mweke uyu tondu ngatho ititigaga gucokio njokeria andu agwitu kihumbu-ini ngatho ni tondu ni mahete tamu 3 ndimatongorie ta area MCA na ni ndimeraga maita maingi ngumarora ta iria ririko
na ndamerire niĩ ngũruta wĩra itekwaria nĩo magathomera ibuku rĩakwa maige nĩ ndutĩte wĩra kana ndirutĩte no so far so good tondũ niĩ ndamerire gũtirĩ ndĩmakanjaga macinani na ndĩmacokerere ndĩmere ndameraga kura icio 6 twaikirie kura ĩrĩa makonaga ĩkĩmacerera no ĩno ĩtagwo gacũi na nĩma nĩ ĩkoretwo ĩkĩmacerera ndĩmera mahoere njikare mĩaka mĩingĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra tũtungate acio angĩ na arĩa othe maratwĩrora tondũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno mekũrĩa ndũnyũ ya cege handũ mũkawa-inĩ makĩngeithia ndigũtinda ngĩmagweta no nĩ ndĩrakĩmenya andũ arĩa maratwĩrora nĩ aingĩ tondũ tabarĩra ĩno nĩ njega na nĩ ĩgũgĩtũtwara haraihu thengiũ mũno Kate mwĩnaikua wa Mboci mũthiĩ na mbere gũtwĩraga tũke tũmũrĩke maũndũ tondũ Wanjikũ no kinya tũmũthomithie. Mwerarĩri ũcio nĩ Moses Gacoi nĩ mũnini wa speaker kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na mũmbunge wa Kĩbumbu-inĩ. Ihinda-inĩ rĩa Sospita ngũkwenda ndagĩka o ĩmwe tu ũtwe uge waku wa mũthia mathaa maitũ nĩ mathirĩte. Okay, Kate no wambere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka mwakĩheo rĩngĩ Inooro and I look forward again gũkĩendelea gũkĩrutithania wĩra na inyuĩ na ku-enlighten andũ a Roysambu. Njokerie mwĩroreri ngatho na makĩria mũno ũrĩa wa Roysambu na njuge nĩ thengio nĩ ũrĩa mwenderete kũnyitĩrĩra na makĩria mũno kũni understand nĩ mũramenya nĩ njĩkĩraga maũndũ mitandao-inĩ na ũrĩa ũtabuataga Sospita MCA Roysambu Facebook tafadhali nĩ ndĩrakũria ũbuate nĩgetha tondũ hau nĩho hototaga kũhe andũ information ĩrĩa kana civic education ya maũndũ marĩa tũragĩka Roysambu. Njuge makĩria mothe nĩ atĩ hena barabara tũgũkorwo tũgĩaka mwena ũrĩa wa Thome Thome nĩ ndĩramwĩrire ndĩragayanirie 500 meters tũgũkorwo tũgĩka 100 meter for the 5 residents associations tondũ Roysambu nĩ nene mũno na ngũhope wĩra ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria maybe by beginning of next month tondũ nĩ hĩndĩ documentation ĩrakĩrĩkĩrĩrio kũrĩa gwa county. Makĩria mothe ndĩreai gũbuata na njuge nĩ ngatho mũno na Ngai amũrathime. Thank you. Thengio mũno mweroreri ũcio nake nĩ Sospita Mobini MCA wa kũrĩa Roysambu kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Hinda-inĩ rĩrĩa tũgũthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kũigua no mbere ya tũthiĩte hau ndambũre andũ atatũ anini tu haha nĩ ndĩrona Dan araige kũrĩa Kawangware High Life Butchery arenda kũgeithia andũ othe marerorerio hamwe na arĩa mathiaga kũu na oho ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya Robert Ng'ang'a Gakuru ũrĩa ũgathikwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa Dutumi sub location kũu nĩ Mwea Village kaunti-inĩ ya Murang'a na oho inyuothe mũgĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra message ndĩrona nĩ nyingĩ mũno ndingĩhota gũthoma ciothe tũkamũcokeria ngatho cia mwanya ihinda-inĩ rĩrĩ reke njikĩrie ikua nao magĩkorwo magĩtiriha. Nĩ ngatho Kate nĩtwamwamũkĩra wega na mwatũtwarithia wega na tondũ ndĩrona mathaa ũrĩa makĩirwo matietagĩrĩra mũthamaki ndĩrona twĩna ndagĩka 2 twambĩrĩrie he Ngware tũhe uge waku wa mũico na hihi ngucanio ĩno na mũikari nĩgetha mũkĩre motungata nĩkĩ gĩgwĩkwo. Wa mbere nĩ ngwamba njuge nĩ ngwenda atongoria othe mamenye mena responsibility eke governor MP na ni MC menye twina responsibility ya kudeliver kuri muraia wa kawaida na njuge no tuachieve maundu maingi tunyitanite hamwe no ni nguhoya uko gwina kindu gitagwo political tolerance reke mundu mwena uria arugamite mundu akorwo akiheo gitio ona inyuĩ mwena ucio ungi ni turamuhe gitio na ithuĩ twi mwena uyu ungi andu makorwo makiheo gitio kiria mwananchi arenda ti siasa nyingi ti rumi nyingi kiria mwananchi arenda ni services tuke delivered wega na njuge ndakena muno tondu na njuge andu a Nakuru county ni mabatie mecokere maita maingi muno tondu mamenye niki gitumaga services cigekwega county iria ingi no wakinya ringi Nakuru county wakora tutirahota ku deliver services kwi muraia wa Naikuru kuringana urenda igua Mheshimiwa Gacoi aria ni atariria wega muno uria governor aikaraga thi na MCAs ake na wira ukaruteka korwo governors aria angi methaini wa Kenya no emulate governor ucio wa Murang'a gwiciria maundu no maikara wega tondu aikorwo governor ni guikarania na atongoria macaguritwo ni muingi ni gukorwo MCAs acio megukorwo makira governor ucio mashinani guikarite atia no governor angi akumenya uria mashinani maikarite gutiri undu mwega ungikwo kuria mashinani tondu hena disconnect na mashinani koguo neguo kanya gaka njokeria andu amoro ngatho nyingi muno ni uria maheire opportunity ya kumatongoria ningwenderea kumutongoria no camba muingi na musimamo no uria turauga mwananchi athikiririo na heo gitio na arutirwo wira
Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho ũcio nĩ Mheshimiwa Joseph Ngware kuma kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Moro nĩ Kaunkuru. Reke tũthiĩ rĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tuhe uge waku wa muthia rĩngĩ na nĩkĩ kĩngĩkwo motungata makinyĩre Wanjikũ. Thengi mũno Ikwa, njuge ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ watho ũrũmĩrĩrwo ũrĩa wagĩrĩire, tufuate katiba itũ na tutige kufuata individual. Tondũ rĩu ũhoro wa kufuata individual nĩkĩo ũrona gũkĩgĩa na ngucanio. Njuge nĩ ngũrĩtie ũhoro wa Kiambashi Road na nĩ bara tũrakĩte last year like 2 years ago. No nĩ bara njikũrũku mũno koguo mbura yakiura ĩgagĩkuo nĩ kĩguũ. Njuge barabara ciothe iria steep nĩ ndĩcibangĩire gũcithondekera kĩndũ gĩtagwo drainage nĩguo maramu ĩrĩa twekĩra harĩa igũrũ ĩtuĩke ndĩrathi na maĩ ma mbura. Na nĩ ngwenda kuga ũhoro wa bara tũragĩte gwĩka nĩ tondũ wa ngucanio ĩyo tũrauga ya MP kwenda kũritaini wĩra wa bara cia Maramu. Wĩra wa Maramu nĩ wĩra wa MCA wa county. MP nĩ athiĩke ũhoro wa bara nene cia rami. Nĩyo nĩyo katiba ĩrĩa yugĩte. No rĩu marenda kũgucania moke moe nginya bara cia Road Maintenance Board. Kwĩna 281 million tutũrĩte tũgucĩtie ikenda kuoyo nĩ abunge. Nĩgetha mokage kũrĩa gwakaga Maramu at maintenance na no ũici wa mbeca. Na koguo ndeto ici nĩkĩo ndauga katiba ĩbuatwo ũrĩa yagĩrĩ tondũ mbeca icio nĩ cia function ya county inengerwo MCA na governor tũhote kũruta mawĩra maya. No tũrakena tondũ igoti nĩ rĩraugire ciũke mwena witũ na mbeca icio nĩ tũgũthiĩ twĩke appropriation thĩinĩ wa supplementary budget nĩgetha barabara ici cia gwetwo ituĩke cia kũrĩkia. Tũkĩrĩ na project ya maĩ nĩ tũratambia maĩ gwitũ kĩrĩmũkũ yothe na nĩ ngwenda kuhakikisha 80% 90% by 2027 tiga mũndũ ũrĩa waremwo nĩ kwĩgucĩria maĩ 5,000 andũ othe kwĩna maĩ tondũ ndĩrathire kũrĩa mũtitũ ndĩrathondeka intake ya 20 million na rĩu maĩ gwitũ tondũ tũkorwo twĩrwo mũico rĩu maĩ nĩ maingĩ andũ nĩ magũkorwo na maĩ twĩ ngurumo twĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Thiũ gwitũ na koguo ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũtarĩ maĩ ndakamake nĩ tũramũrehera maĩ. Ũhoro wa health wĩna dispensary ndũrĩte ngĩrũ kũrĩa Rũthagati contractor already nĩ mũhe kandarasi nĩ njũĩ ena within 90 days agĩgũkorwo reportete ground nĩgetha dispensary ĩyo ĩthire na maũndũ makome mega. ECD citũ ciothe iria itigarĩte nĩ tũbangĩire gũcithondeka na mũico njuge ũhoro wa kilimo biashara tondũ niĩ njugaga no nginya tũ empower andũ itũ na ũhoro wa ũrĩmi nĩgetha tũgĩe na mbeca thĩinĩ wa matũũra maitũ economy ĩkũre to create jobs na nĩkĩo tũrauga nĩ tũrahingũrire sacco itũ ĩtagwo Kĩrĩmũkũyũ Agri Sacco na koguo andũ nĩ mambĩrĩirie gũsave. Rĩu tũrenda kũoni kĩndũ gitũ ona Equity ikuwa yambĩrĩirie na sacco kũrĩa Mũrang'a na rĩu gwitũ nĩ twambĩrĩirie mũbango ũcio nĩgetha tũtige ku export jobs tige mũndũ atige gũka kũgũrĩrwo itunda rĩa avocado ciringi 5 tũnyitithanie arĩmi itũ na cooperatives tũgĩe na handũ haitũ ha gũsave na nĩgetha tũhote gũ create jobs thĩinĩ wa matũũra maitũ. Na koguo ngwenda kuga nĩ ngatho kũrĩ andũ a kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ na maranjĩrire mũndũ angĩkiuma primary school athiaga secondary school. Na koguo nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge wa Mathĩra na nĩ njũĩ nĩ makũnyitĩra tondũ I have performed very well in Kĩrĩmũkũyũ 80% is a pass na maũndũ macio nĩmo tũkinyĩire. Otoguo njiguire mũndũ ambĩrĩrie hara nasarĩ ambatĩte ti mũndũ akauma Nairobi agoka gũtũrehera maũndũ na ndũĩ wĩra ũrutagwo atĩa. Thengi mũno na Ngai witũ amũrathime na mwĩkega. Nĩ ngatho ũcio nake etagwo Mheshimiwa Mũrĩithi Ndagĩta no wa kuma kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ngakĩona mũndũ gwĩtwo Mũthai Finest MC arakiuga nĩ aratwĩrorera geithia athuri acio othe nĩ macira wega. Jari Beba akiuga ikuwa Boci njitagwo Jari Beba gũkũ Nyeri town twĩ sawa ngeithĩria mũndũ gwĩtwo ngwendaga gũcokera ndagĩkora nĩ andĩkĩte maita merĩ akĩnjĩra Mũrĩithi Ndagĩta nĩ aratũtwara wega. Ana ya mũthia agĩthi kũrĩa mũndũ gwĩtwo wa Njirũ Shelmith akiuga ĩra Mheshimiwa Ngware tũrĩ o hamwe na tũkĩrũgamĩte nake. Mwĩroreri ngwĩciria hau nĩho tũgĩkorwo tũgĩtwarithia na gũkinyia tabarĩra ĩno ya uge waku hau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ ageni arĩa megũtũgeneire gũkũ, ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa mateithĩrĩria tabarĩra ĩno matongoretio nĩ Elija na Karo Mwaũra na timu arĩa othe muma nao na ningagĩtwo ikuwa wa Boci. Ndirathama tũgũcoka gũcemania thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Gĩa na wĩroreri mwega. Kate Mwaro nĩ waku.
Ona ni ngoya kamweke aka ukwendithiria miaraho miega mwiroreri harĩa na twaucokeria ngatho cia mwanya makiri nyumo ikorwo mugitwandikira ndumiriri cianyu itiganite na kumania na haha ngamwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni.